wa wendo uria ugitagwa Valentine no mweri gwo mwenye ari mwaka thiko 28 na rimwe thiko 29 niguo na uko thini wa mwaka na thiko 365 kana 366 ngukiria hau ni mwanyita uria ndenda kuga niguo atha ucio mwaka rucine njoroge tutingiuga wendo no wa thiko imwe no riu ri tukwira turaria from a point of scarcity ati na andu tutarenda gwatwara handu Friday ukite ndeke tuge atiriri aria metikanite na muthenya ucio wa wendo tukamendera mahinda mega na tukiga no mweri ucio kiragwo wa wendo atha icio hana tia gwaku ni ndi mwega haria ndireyona ngai ni amenyereire ira ndari ugukwira kuria kwa radio turagitatia ngogoyo niguo wewe mwega ni ndi mwega pio nigukwira kuria ndirari na ndina ngai ciaku no reke twambe tukiga ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe ngai ni mwega God is good all the time and all the time come out God is good mase Mungu ni mwema na kila wakati Mungu kama ndakira toti ndorio taunda kego how daikio ja ndakiga ndegete kama God is good mase ni our producer na nigukorwo na andu ingi muno turutana nao wira watu na haha mitambo mwirorerite haha one yari twende makoma kiruta wira na kuja na makoragwo Mario Party ya Inoro rucio niguo ni wega oguo injoroge ngori ri ni uwi ihoya ndikani mwathomaga githomo kiu ihoya twahoyaga tukauga atiriri na utuhe umuthi irio cito cia gutuigana no ni uri uria rithiaga ni akiri ihoya ria mwathani na utuhe umuthi irio cito cia gutuigana na utuehere mehia maitu toria ithu tuhagira aria matwihite na ndugatutware magerio-ini no utuhonokagie uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo mindi na mindi tene na tene kana mindi na mindi ni undu umwe tuga tene ngiro tuga mindi na mindi tene na tene nigotieke gwo kana na amen ria njegi atia ithe witu ri iguru ritwa ria kuria murwo unene kana uthamaki waku uria wendaga wikwo ku iguru ni wikagwo guku thi na utuhe umuthi irio cito cia gutuigana na utuehere mehia maitu o ta uria ithue tuhagira aria matwihitie na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagie uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amen kini kigo kigane ni ona kigo kio muthi uhoro ucio ndagukora mathayo 6 muhari wa 11 Matthew 6 niho harerwo atire mathayo 6 muhari wa 11 tuhe umuthi irio cito cia gutuigana niho yumete niho ihoya riu rimete 11 na niyo verse of the day muthenya wa ira niyo rathomagwo kuria tuthomaga tuhe umuthi irio cito cia gutuigana na ne ngai ni agutuhe egutuhe cito igane twakihoya na twetikia God is faithful niguo God is faithful ngai ngai ndahana mundu mundu ni acenjagia na kuringana na thiete ngiroraga maundu megie uhoro wa ngai ri ngai acenjagia maundu no we ndacenjagia ngai atuma kugia muthenya kugia utuku kugia nduma kugia kirio wana kinaki no we ndacenjagia aturite ario ngai we ngituma kaundu gacenjie we ni ucenjagia ngai we ndacenjagia aturite ngai kumohoriria ombire thi ndacenjagia toguo iga kuri utuku kuri muthenya kwi hwaine ngai ni ngai na tondu ni turamura aturekereri na utuohere mehia maitu na utuohere ithu ne tuohagira aria matwihagiria nigetha twire ngai atuohere ni turekagira aria angi mundu akuhetiria ni umurekagira nigetha wire ngai ake atia we akuohere kama wangikorwo na nituriaria maundu maya tugikara tukimaragia ahikorwo we wigitonga na nirahinyiriria muthini ahikorwo we wigitonga na mugunda ule muriganitie uhandite miti nigetha gukugie kiura ndakahande kugie kiura kiriru kihana uguo na miti yaku gaiterera nginya thumu nigetha mundu yuma ni ndakahande ahanda thara wake kana miti ingikura na wewe na eka ithano ni ibena gakuota na mwathi gwaci ndungienda mukinye kuo ni ukinyire kuo tene watwara gitwiku nigetha uyu wina muhaka-ini wina gakuota ahinyerereke makiria barabara uhinyiriirie biu nigetha andu mage gwa kugera ugaka ruthingo ukaia bara ukahanda mahuti na nduguceha barabara igakundira igacekeha we niwe turariria rucine uhinyagiriria ria ngi matura-ini
kwina ndingi muno mararia thina muno ni ndu wa andu aria mariganitie neguo turikara tukiaragia tundu twa guteithia andu rero tambiro rega ni maundu mariku ciekirire ngatheti cia rirari uhoro wa andu kunyitwo migwate ona ugiciekira ciere ni ukuona uguo Daily Nation abductions haria hena wonje kora tuka gutikoragwo na watho wa gukinyira maundu maya ma andu kura be it mundu athitangwo ndo mundu no anyitwo migwate no ti thirikari by the way akwa anyititwo migwate ni mundu wa family mundu wa itura kana ni undu wa itomingi ni watho uriku wikiritwo wa gibururi wa kuga atiriri mundu anyitana taru njoro giki kunyita migwate nguhithe ri tondu ringi ona gathire gakwa ri ni makinya mariko ingioerwo gutire watho murumu uguo arafu gacoka gakora atiriri mochari no yari yetagwo city mochari tene ndwetagwo Nairobi Funeral Home nio ihota ni teithagia maabitha a borithi kuhithania miri tondu riri miri yakorwo handu itetwo ruini paraparaine kehwanja mutito yoyagwo ni borithi moya ri mundu wa kawaida ndwagirwo kuhutia mwiri woyu ri no matwarire mochari riu kumbe city mochari ri nikuo borithi mekaga atia nginya na mwiri wa mundu murage mundu wa mundu wagerwo ngero no kwetwara gutia bago kwa thuthuria tari mundu agikora gweterwo yagiririe kwamba kwekwo nyamu iria mekaga forensic mabe moke mathuthurie wega nginya mwiri utari uroyo macoke moe mwiri matware mochari aya icio ni tukumuramura makiria no ni hakire ndeto ingi cia riri cia ugima wa mwiri kura twika mathibitari mamwe ni maregete gukorwo makiamukira kana makineano autungata wa ugima wa mwiri kuri mabitha a borithi ona arimu tondu wake tondu hena thire wa ciringi bilioni 29 ministry ya kigina ibati gukorwo ikinengera Minet tondu niyo ihete borithi na arimu kandi ya thibitari ino ya medical cover indu akiona kandi iyo na ndirehetwo ciringi bilioni 29 icio ni mbeca nyingi muno riu ri to matikire ari heri nyona kaingi mundu athi thibitari kuhuragwo thimu kuria kandi yaku yumete ri no akigwa riu amagakika ate na ni uhoro wina kiha tondu riri aikorwo ndoigwa nio maregete kuriha ni inyu muregete kunengera ya Minet ndiremetwo ni kurihira arimu kiria thibitari ni mbeca iria yagirie kuneta netu ona ciringi bilioni 29 ogura gatheti ya The Standard irari uhoro wa Killers Codes Back na katete kiria atiriri uhoro wa andu kunyitwo migate na kuragwo ri urari kuona mbere na president uyu weku akigira augire atiriri ati aroka kunina uhoro ucio no rwironeke yari o miario tu no njoroge tukirekia haha ri hari undu ndathoma umuthi ni wona ungigate kibande giaku report hena andu ana merito mathie Kiambu Road kwa DCI tondu ibande cio no ironekanire na mundu urarogotirwo na guku Murorongo rumenye mundu no athioragane one atiga kibande giaku hau atiga kibande manu ndungiruga nawe ucoke ukorwo ndo report kibande giaku nikiorite he bata na twanero maita maingi ungigate kibande tathi report ati kibande giaku nikiorire kumbe umwe wa andu anonetwo gwicihiana makiria tondu cie ngatheti-ini ai arakorirwo na kibande kia mamawe andiko yake uyu roraga gukana umwe wa andu acio acio Murorongo twakinya ho ni guci agathia kibande kia mama tigia na kibande kia mama wa gitari giake riu kibande giki kia mama we ri arari na kio kiumete ko na ni giake taru kibande giake kama ingikorwo na kio giake kibande kia Jimmy gio giake gikonde mundu mwega haya we nawe utarona kibande giaku uri wa report ati kibande giaku ni kiorire ndurakiona no he kaundu ngukwira Kamau no andu mathakaga na kibande muno I know but reke ngwire Kamau taru we kibande giaku iriga gukua ri gukua ngociria ni tene mudia miaka maingi muno ungimanya teka kiho ni ndoraga ndoraga no atomathi ndore hanjiga thindo twako to indo tu he haria tukoragwo ni ndoraga kana kiri oho ndugathake na kibande no gikuoko handu kana gikurehere thina taru acio meritwo Kiambu Road ni gutariria karugano ni okuga kiorire niki aya riu ani marauga kiria ndiganirwo kuhoria macho tatu ni macho tatu riu no amenyo na masi akoragwo na teo areciria ni yake reke ruta metekio kama gathiti no hekiru kingiacoka yatwira ti deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua raiga atiriri ati we kurehe siasa cia kiru kiretwo kurehe dignity kuri kiretwo payslip nigo korio kana ni siasa icio ni gukinyanira no agacoka nake akerwo ni deputy uria wikuo tha ici horera
Nego kuonera wira urutagwo. Wira deputy nego kuonia uria wikaga atia. Urutagwo. Ni tawe tugiye guku rucine tukwira Njoroge horera. Tukuonia guthoma mohoro na kumuramura magatheti. Ni tugukorwo na Fred Kahura agitwenderia migunda na wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na yaguka gutwira indo njaga cieko. Nawe mwina urucine rwe. Tugukorwo na Ngasha wanjiririo ni mutarani tukira maundu megi uhoro wa micii. Na nitukuhutia maundu megi muno megi uhoro wa riri Kamau. Thayo micii-ini. O ndu mwe na tumaundu tuigwa ndakugwetera. Twa andu gukanira kindu hatari. Thank you muno Njoroge wa Githĩnji tigare rucine ningi akura kaundu kangi ndirathomire no reke mambe ngokire no ndi muthomu tumaundu amu ndiguthie matura-ini na ndiguthikiriria kaundu kehokeka muno ni gukura ni kari kundigakagathiriria mitambo-ini karahe mataro mega muno makuma hindi ya muthungu na ngamenya maundu mamwe mukoretwo tarurire mukihingishwo namo. Niguo. Weroreri good morning twaririe SMS 2248 kana kawaru namba ya thimu ya Njoroge ni 0724 karigia na thiri. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania ithuĩ reke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ ria thinacara cia rucini ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. Mwena wa Kahawa West atongoria amwe aria manyitaga President William Ruto mbaru nimetikirite ati thirikari ndikoretwo ikiruta wira uria kwagiriire gukuma kiruta mahitia mubango mweru wa urigitani wa SHA oro hamwe na uheani wa mbeca cia githomo. Alice Wangui wa Maina ni mwandĩki wa mohoro na arĩ na ndeto ici makĩria. Gahe hacianjirie tu thutha wa mũmbunge wa Soi David Kiplagat gwikinyia igongona-inĩ rĩu rĩa kũgayania mbeca cia arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mwaki Moi's Bridge kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Gahe ici ikurugamia igongona rĩrĩ kwa ihinda. Maabitha a borithi nĩo maingĩrire nĩguo kũhoreria imwana iria ikurutĩte Gahe haici. Tafadhali naomba tutulie, tutambue viongozi wetu ambao wameingia. Uniformed officers. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na Governor Jonathan B ni amwe arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. Unakuja unatusi gavana, unatusi ule, unapanga ule. Wacha niwaulize swali lingine wananchi. Na munijibu kwanza vijana wako hapa. MCA wa hapa amemaliza kazi yake? Mjumbe mimi nimefanya 12 years nimemaliza kazi yangu. Huyu Dika amemaliza kazi yake. So what? Bora unaje unasomea mwingine. Wewe unakuwa private ya mwingine na unafanya yako. Hiyo wasingizi sio mtu. Tutatembea. Na atongoria arĩa manyitaga President Ruto mbaru gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ makĩaria me kanitha-inĩ wa Priesthood mwena wa Kahawa West maugĩte ona gũkĩonekaga ta gũtarĩ na mwĩhoko wa bũrũri ũyũ kwagĩra nĩ marerĩra a Kenya kũgarũrĩra mwerekera wa kũrĩa bũrũri ũyũ ũrorete. Nĩ tũkinyĩte handũ ngoro yaku ĩkaiga ndakaru. We want to say tũrĩ andũ and we are going to rectify and we are going to walk with the ways of God. Oho ni maugite ati ni maramenya a Kenya ni arakaru ni uria thirikari ikoretwo igitwarithia maundu na makauga meta thirikari ni metikirite gucenjia na kumathikagiriria riria maikia mateta mao. Iguru wa macio atongoria acio ni marathaitha atongoria aria angi matige uteti wa marakara na kwirihiria undu uria utwaririirie ngayukano makiuga niguo bururi uyu wagire kiria kirabatarania ni urekaniri. Whoever is bitter, whoever is granted, whoever is pained, remember you might be pained, but you have a country. Remember, whatever you do, that you must never forget, your children, my children, our children will remain in this country. Nirita rĩa mbere atongoria a gĩkĩro gĩkĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ na arĩa manyitaga thirikari mbaru gwĩtĩkĩra atĩ nĩma maũndũ matiratwarithio wega nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ngiribotera Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.
Nega muno Alice Wangui wa Maina. Andũ arĩa manyitetwo mĩgwate na family ciao hamwe nao marenda igoti inene rĩa thĩ rĩa macira ma wĩkinaĩ nĩrĩo ICC kũingĩrĩra nĩguo rĩmateithĩrĩrie gwetha kĩhoto. Igũrũ rĩa ũguo gĩkundi kĩu kĩrenda mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ Amin Mohamed gũkuithio mũrigo wa andũ arĩa manyitetwo mĩgwate na agĩkũragwo. Mase Watia Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe na riboti ĩno makĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgomithanĩtie andũ arĩa manyitetwo mĩgwate kwambĩrĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire. Bamĩrĩ cia arĩa manyitirwo mĩgwate na mũthia endawa ao makĩũragwo magĩtarĩria guoya ũrĩa marĩ naguo kuona nginyagia ũmũthĩ ũyũ no marathingatio nĩ andũ matoĩ na arĩa marekuwa nĩ kuma rũhonge rwa ũgitĩri. Twekĩrwa torture, a lot of torture. Na after 32 days baturekereria but on a reu burato gwekara they are still following us na nkwana kwena thina nonto police na DCI baletumira ngari ya Subaru bakaja mojie na kuto threaten. Duncan Chalo mũrũ wa nyina na Justus Mutua ũrĩa mwĩrĩ wake wakũrirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City atarĩirie mĩkana na mĩbabũro ĩrĩa akoretwo agĩtũngio rũgendo-inĩ rwa kwetha mũrũ wa nyina, mĩkana ĩrĩa yebereirie thikũ nini thutha wa mũnene wa borithi Douglas Kanja marĩ na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ Amin Mohamed kũrũgama igoti-inĩ magĩkana gũkurubanio na ũnyitani mĩgwate, na thutha wa ũguo mwĩrĩ wa Mutua ũkĩoneka nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Nairobi. Shortly, I began receiving numerous threatening calls, including from 07, 14, 029, 434, warning me to stop pursuing the case. The caller warned me that I would also be forcibly disappear. Kũringana na ikundi cia kũrũĩrĩra iboto cia o mũndũ, ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na njũragano ciongererekete nĩguo gwĩkĩra arĩa marakũmithia ciĩko ici na kũruta thirikari mabĩtia guoya. Andũ arĩa maoragĩtwo nĩ 63 young people na andũ matige kũriganĩrwo nĩ 42 women arĩa moragirwo Kware. Ũmũthĩ nĩ tũracaya anake arĩa marakorirwo makuĩte, twenda kũria atĩrĩrĩ, mbere nĩ maratwarire mĩĩrĩ yo mochari na ĩratwarirwo thaa cigana na kũrĩa ĩrarĩ nĩ ũramĩgĩrire. Ũhoro ũyũ wĩna kĩeha mũno na no twenderere rũhonge rũrĩa rũkoragwo igoti rĩrĩa rĩnene kĩrĩa bũrũri-inĩ kana thĩ rĩrĩo ICC, no twende mũno rĩoere ũhoro ũyũ na ũritũ mũno tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Maya mokĩte rĩrĩ ambunge Sarah Korere wa Laikipia ya rũgongo na mũrunawe wa Kilgoris Julius Nkuli maugĩte nĩ kĩeba kuona ciĩko ici no iratabanio, no thirikari ĩraremwo nĩ kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciĩko ici. Nataka kumuomba Inspector General Kanja, kama mtu amefanya makosa akamatwe, apelekwe kotini, ashtakiwe, lakini hakuna haki ya kushukua mtoto wa mtu apelekwe, tusijue kama amekufa, tusijue kama ako hai. Na tunataka kuambia wajaribu kabisa kufanya hiyo kazi, kama hawawezi walete hiyo resignation. Sisi katika bunge tutachagua mtu mwingine ambaye anaweza kuwa Inspector General wa polisi. Ikundi cia gũtetera iboto cia o mũndũ ciugĩte kuma mwaka ũcio ũrathirire andũ 89 nĩo manyitetwo mĩgwate, 29 matiũĩyo kũrĩa marĩ, rĩrĩ 63 mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũmenereria watho wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkĩre orohani tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa gĩcanjama kĩrarĩ kanitha-inĩ wa Seventh Day kũrĩa kũrĩte Ramava kaunti-inĩ ya Homa Bay. Nĩ gũkwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio.
Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na thire kurari na gicanja makanithina wa 7th day iturene ria Ramava guko ni county ni ya Homa Bay na ni thutha wa muthuri wa kanitha kuragirwo kigongona-ini orire arathia na mbere na kuhunjia ni murumiriri wa kanitha oyo kuratuika Felix Oiwana arathecirwo na kahiu no muthuri wa kanitha oyo ukirikana ndogo ya arari na ndogo yake wendo na mutumia wa mwekuirwo ni ni racungiririe maya mothe kuhanika Njenga wa Wambui mwarikitwa mohoro na no horo cio wake ha kanitha-ini uyu wa 7th day Adventist itura ria Ramava County ya Homa Bay ni kuobu na gicanja makira ihuire juma kiroko thutha wa muthuri umwe wa kanitha ino kuhithukira murunawe orire arathie kuhunjia na aramuthecanga na kahiu karia kuratuika arahithite kirikaniro-ini na kumutheca kambaru na kumuraga hau. Sasa ndio wakadunga kabla hata hajaita hata jina ya Mungu, hata kusema mfungue kitabu muangalie wesi fulani, akadungwa na watu wakatoroka. Mbie ripoti, elda atuelezee ripoti. Kabla tujapata ripoti, huyo kijana ametoka tu mahali alikuwa amekaa, akakimbia akienda mbele mahali wanangu alikuwa amekaa, na tu kujua chenye itafanyika, chenye itatokea. Tumemstukia tu amemdunga. Bwanangu kisikia hivyo akasema tu na akaamka. Kuamka akatembea tu kidogo tu hivi na akaanguka. Na hapo ndiye akakufia hapo. Kuringana na cifu wa itura riri thutha wa mwikuirwo gutabania giko kiu aracokire gwitwara nginyagia wabici-ini ya cifu na kuga muthuri ucio to kurithia ng'ondu cia kanitha ucio kiroho ararithagia indi ni arameragiria imwe mata akiuga tabanitie giko kiu kuona muthuri ucio ni arari na thiriti ya kiwendo na mutumia wake. Itemine ria gwithema ngero teno gwicokera muingi ni uritio witheme marakara ta maya mana ihenya na riria ngucanio teno yeyumiria andu magacira hatari gutihania kimierio kana nguraro cia mwiri. Eleze jamii wawache kuchukua sheria mkono yao. Juu ukichukua sheria mkono yao ni kitu ambayo unaweza umisa mtu na we pia unaweza poteza maisha yako. Na tena inaweza lete kisasi kwa jamii. Sasa nilikuwa naomba kama chochote inaendelea kwa jamii, hata kama raia ndio amesikia kabla wale wajalalamika, raia alete report. Naomba tu mkiwa na mgogoro kati yenu, suluhisho sio kuchukua uhai wa binadamu. Kaeni chini, muamweni ni mtafanya nini ili muwe na amani kati yenu. Aikari nao ni matharikire mucii wa mwikuirwo na kumudia mwaki thutha wa giko kiu kiria gitigite ingi na kimako. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga wa Wambui. Nega muno Njenga wa Wambui ni undu wa riboti iyo yaku iria yatiriha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara mohoro mangi na njira nguhi kumamukirwo na cianda thaa 5 hindi ya tabarira ya uge waku. Jackson Wambui wa Gesho kana Jackson Gesho wa Wambui uri urenda kurita aranjira ni arerorera tabarira ya Inooro ciregeitheka muno raturera kugerera Citizen Digital App riga no ikoro ndungeta guturera YouTube ni urenda guthio guturera wega turore na Citizen Digital App wathie hau kwena session nyingi muno iria thondekete Royal Media hinya hau ha Inooro na ni gutwamukira na njira iria yagire jimugati mugeithika muno murito njorogeithia tumahatha kushi na shiko magithie cukuru wa Beach Academy ni hindi marehariria twetereire magatheti one Beti Muturiku makuria Toro Ruiru. Mundu ogwitwo Mrs Maringa geithika muno uraigo haniro pole kuri family ya Pastor Scholastica Muthoni ni gutiko ni mwana wa Lucy wa Jogo uria urahurukirio Jumanne urokahurukio rucio kuria Kibomet na ukaiga Ngai agirie family yo yothe maithori. Ona hario family ingi ina iracakayana riratumira ni mundu to Frambo ari kuria Ikino. Frambo ikuria Ikino rajira guhanire pole kuri family ya Lucy Kifugi Frambo Bats Limited managing director na family ni undu wa gutigwo ni mamu wao nyina wa Gathigia wa Kifugi wa Nyeri kuria Muruguru na agathikwo muthenya wa Thursday. Pole sana mundu gwitwo Frambo ni undu wa gutigwo ni one of you aria murutithanagia nao wira. Hona Boburu tigaithika muno ikuria kumuthaina ungethire nyina wa Kena no mwire ndiriganeiro wa mwira ugo ni akunyita ni kuga atia mundu gwitwo Inspector Kemiti gaithika muno ikuria Kirugo ya Borithi gaithika muno. Inooro TV forever
kuu nĩ kuo mũciĩ. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Benson Njĩra-inĩ, Inoro TV na nĩ Inoro rũcinĩ forever. Ũyũ mũndũ gwĩtwo Benson Njĩra-inĩ, geithĩka mũno. Florence kana Mo Power, geithĩka mũno, wetereire ngathĩti. Reke thiĩ harĩa YouTube page itũ ya Inoro TV, tondũ hau naho nĩ hakoragwo na macambiki maingĩ mũno maitũ itangĩenda kũriganĩrwo. Dondo wa andũ wa mũrũka kabisa, mũndũ gwĩtwo Kahuho wa Njoki, geithĩka good morning, na mũndũ gwĩtwo Ngure wa Mũgo, ũraiga thayũ wa Kristo roka. Linsam ũraiga warahũrĩrwo mamu wanyu wa Mũgunyi ekũrĩa engineer, na mũndũ ũretwo Michael Ng'ang'a araiga magazeti loading. Joka wa GDC geithĩka mũno, na mũndũ gwĩtwo Masha Amazing, na Kimani Grato Maũndũ na Bishop Mwai ona inyuĩ geithĩkĩra oro hau, nĩgetha njikĩrie Kamau ahutie andũ maigana na tucoke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Kamau, oe uwanja ni wako. Wangu sasa, asante thengio. Ngwanjia na Kamau wa Garissa. Mũthuri wetagwo Kamau wa Garissa, geithĩka mũno, na nĩ akwenda ũkĩgeithia kũrĩa Thika Goigwa Comrades. Thengio mũno Kamau wa Garissa, geithĩka, na andũ a Thika Goigwa Comrades ona mageithĩke rũcinĩ. Kamau wa Garissa nĩguo ndĩmwĩtaga. Ngeithi icio ingĩcoma kũrĩ Alex nĩ mũndũ witũ wa wendia kũrĩa mwena wa Nyahururu, okĩrire tene ũteithio Njoroge, wabici-inĩ ahingũrĩte. Ũguo ũngĩkorwo kĩmenyithio ũrenda kũrehe kwa Inoro Radio kana kwa Inoro TV, Alex wa wabici itũ ya Nyahururu tiarĩ nĩ ahingũrĩte, ũngĩthiĩ ho nĩ ũkũmũkora. Ũcio ũngĩ watũgeithia rũcinĩ nĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma, aroiga atĩa? Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma ararehe ndeto kuma Tanzania. Ndeto ici cia kuma Tanzania, Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma, reke njikĩrie metha itũ ya mohoro, tikuga ndĩna nganja nacio, no reke ciume metha ĩrĩa ya Lincoln Njogu, githĩ tiguo? Reke ciume kwĩ Njogu. Iyo nĩ koragwo ĩthuthurĩtie ũhoro wega ũtanarehwo haha. No ti nganja ndekĩrĩra Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma, no nĩ tondũ nĩ igũbatara nginya video, na video ĩyo no tũheirwo rũtha nĩ Lincoln Njogu. Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ wamuona? Ndamuona wa Gaturi. Na ũgĩthiĩ Gaturi umĩte na Mũrang'a rĩ, ũcokaga na thutha wa taũni. Tiguo? Nĩkuo kwa Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, na nĩ arakĩũria kagwathire atĩa. Ekĩũria aroria kaĩ gwathire atĩa. Nĩ aragĩũka Kĩmũrĩ. Nĩ ũmũthĩ? Haya, karibu sana. Kunegena ngima yekanwa. Nĩ ndekũrĩtie gwathire atĩa, nĩ niĩ ngiongereire, no nĩ aragĩtwĩrorera na arauga nĩ akenagio nĩ ngathĩti. Ngeithi icio ingĩ mũngĩnjĩtĩkĩria no thiĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Steve Masha wa Sabe Grand Hotel kũrĩa Kandara, ekĩrĩire andũ Inoro TV, andũ nĩ cai maranyua Sabe Grand Hotel Kandara, na marerorera Inoro TV. Ũcio githĩti ũhoro mwega. Mũthuri gwĩtwo Gabriel Thũmbe wa Ndũng'ũ arĩ o harĩa Jubilee itarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mairũ-inya, ndarĩ na ũru, aranjĩra Kamau geithia Njoroge mũno, na thengio nĩ tondũ wa ũmuramuri wa magathĩti. Gabriel Thũmbe, mũndũ wa bata mũno kuma kũrĩa Ndaragwa, Nyandarua County. Thomete cigana angĩkorwo nĩ ũratara? Dinatara. Thengio nĩ kwa gũtara kuona nyo thome ingĩ kĩbao. No ngwĩhoya ũthomere ĩno. Kama wa Esther rĩ. Thomere ĩyo o gweri. Kama wa Esther nĩ arakũgeithia. Ĩyo ĩthĩ biũ. Nĩ ũrageithio nĩ Kama wa Esther. Ndĩroragĩra magathĩti at 3:30 AM Dublin time, Sam Doro. Geithĩkai Njoroge mwena GVN. Citizen Digital App serving us well from Dublin. Imagine. Dublin nĩ bũrũri ũrĩkũ? Nĩ Ireland. Nĩ kũrĩ Ireland. Nĩ kũrĩ Dublin nĩ kũrĩ Belfast, ngũcia nĩ Northern Ireland, nĩge Ireland nĩyo Dublin. Nĩguo. Thengio mũno Sam Doro. Koguo Citizen Digital App. Iyo nĩyo ngwendaga ũnyite ũkurure hau atĩ nginya ndĩra me bũrũri wa nanja mangĩaga gũtwamũkĩra wega, mahũthĩre Citizen Digital App. Good. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndaigua mũthuri wa kanitha eka? Mũthuri wa kanitha? Ni ndamakai. Tondũ nĩ ndakorera mũthuri wa kanitha. Nona make akĩra no hau. Na ndona cibu akĩria ndarigwo kana nĩ cibu. Niĩ na nĩcigo cia Njenga wa Wambui ndamba gũthikĩrĩria rĩa rauga. Auga atĩ mũthuri ũcio rĩ nĩ ararĩithagia ng'ondu akĩmeragĩria iria ingĩ mata. Nĩ araguthũkagĩra kamwe akehiũhĩria mũthuri ũcio wa kanitha. Nĩ kanitha ũrĩkũ? Wa Seventh Day. SDA. Koguo kwarĩ iyo nĩ Saturday. Rĩu mũthuri eka atĩa? Rĩu mũthuri rĩ arathecirwo na kahiũ. No. Nĩ mwene ng'ondu.
me kanitha kana me kwanja ni kuhunjia arahunjagia kanitha haragiriria kuhunjia kanitha thiini mwene ng'ondu ara mutheca na kahiu ni aramwira ni we ni ura ng'ondu ni ureka atia ndikuga atiriri uyu arakite na kahiu kanitha tondu kuratika atiriri kurerekana ni arari na ndugu yake wendo na mutumia wa mwikuirwo muhunjia uyu wa kanitha ri ni athuri a kanitha ni athuri a kanitha muthuri umwe wa kanitha riu uraharagiria kiugo ri agakorwo ena ndugu ya wendo na mutumia wa uyu ungi uyu wa muraga uyu arokite na kahiu koguo ni arabangite karahitharitio kirikaniro-ini iguo gakaguthwo haha thiini koguo iyo niyo itagwo premeditated murder ni arabangite ukakũragana tondu ni eciriria ti undu aronete tutingimenya kana ni aronete kana aronete riu agatariria jaji ni akera jaji athuri ni mwathuka nake uyu wacoka kwaria ni cibu no kai nginya kabura na matigathambie icio no cibu ndegũcambithia national government niguo ndarigwo cibu kabura na gatikĩhũrwo cibu ona uniform matikorwo nacio kai ucio cifu kai kirauni ucio cifu kai we no akiri ni arigithia cifu ucio tigane mathani ingeuga tuonio cifu ucio ringi no reke tutigane nake no riu uyu nake kai kanitha kana kuo guikara atia mundu akate wore onge kanitha-ini riu ri kuraga nikuo kwega koraga mundu nikuo kwega ni undu wa kama uri kejugi atiriri riu uyu mutumia wake to ni akuohwo ucio ni arohwo we jera ni alikimenya mutumia wake ku iyo ni mada mundu mamwe riu ri ni we yumiriria na ati uria uragikaga ati nake ne akiuraga no riu ri maundu ma kuraga mundu ni undu wa uguo tu njira citu cia kuhandu marakara ni tofauti no kama gutire njira njega ona emwe iyo na ingihuthigerera gacira ga witangi wa thakame no menya riu maya ona no tita marakara tondu riri ni undu arabangite ni arakara no agabanga ni marakara ni mariku makira tondu atungite ni thaici nguthana thimu iyo hau ndugubangite ni tofauti na ngurakaria thaici ujitera na ha murango-ini tondu wabanga uyu no ngwika ati kana tiguo riu muthuri uyu ri ekurwo ni mutumia wake to no nginya angocira ni kuonania na ni arakinyitirwo riu nona riu hau ni harito riu ni ohwo riu ucio ni agutuika wa Simon Kibe riu mutumia uyu aragitagira ndagakione andu ri riu mutumia ucio ni adagitigwo na wiathi wothe riu uria kwenda kama uranjirie Friday marakara ni gatei marakara ti kindu kia goro na hanini na my emotions meho andu makona mo maweigui meho matena kuria mari urarakara marakara hasara ati no arakarira handu no arakarira mundu aramuthecire na kahiu imagine mbere yake gongona ati tondu kurachikania nyegekenagia na ng'ondu yene uyu nake kai katari na gwake kana ningene nako we kundu kuu wakwina kuhana ati thirura kwina maundu maingi muno ma ona mangicungiririo maundu ta macio kwa mecio ni merereirwo ni ureirwo gaturikiria hau ni turirora tondu maundu na njira teo Kamau tukayuria what is happening kiraria kingi in our society niki kiratuma tutingeta kuhandle situation citu na njira ria yagirire na muririkane hasara marakara ni gatei marakara matiakaga nyumba itu tugicokereria ri tingathiti tuko tukimuramura no waiuga ta uria ciandikitwo na ni nyandike ici wa githinji toguo ati horera nguonie wira uruta uria wira urutagwo ona tana bakugira gatheti ndenda unjiri atiriri thiri yaku ni ki tondu we ni urumagio ngona andu magikurumia rimwe na rimwe aingi magakwira ni wega no magakurumia how do you survive that ni to survive ga wabere no ndo wa hinya wa Ngai Ngai akoro kiheta mundu hinya ucio na uge wa gwitiria maundu mamwe na guteaniria kwaga gukua maundu ni nguaga maundu mamwe na mugoto
marito hamugoto geka atia ugatuika koguo no coke uririkane atiriri giko ni kiugire Irumina Njuko ni migathe ya itonga giko ni kwenda kanyamu thiini wa muhuro wa riwa no nginya umenyero gwitiria maundu mangi koguo ni ndikua maundu macio no rito ma kurumwo ma gucambio make amu Cuma Njagari no nginya gerere ku kana thahabu njaga geragio mwakine koguo ni thahabu njaga koguo ria kugererio kundu ta kuu ndiguaga ngiritoherwo ni maundu ta macio ni kuhuthia yani ni kumakua no huthu amu ibuku ni riranjira no rikana tugithoma ni Fred Kane Thursday uhoro wa ugikora handu he no rimu uri okagirirwo ni guki behave koguo ingikora irumi imwe cino rimu ritindanagira nacio Ngai ni ahete ugi ucio na hinya ucio na ngacokia ngatho kwi Ngai amu ni Ngai wanyumbire na akindehe guku kwanyu niguo heke andu metekania nawe ingi cifu ucio ngani anoga kidogo ni muno gwe twarie ma ni anogerera ingire guku kwi Ngai ni acambia national government cifu ucio ni akwenda waririo interior ni kwenda yaririo cifu ucio itura riureretwo atia Tarau scriptini Ramava itura ria Ramava kaunti ya Homa Bay ariria ichifu na ari agikiraga ka uniform kana gafura na gathera theru gathera theru tondu riu umenya riu chifu ucio niwe maitho ma bururi ma thirikari ucio chifu niwe rugamire president kou riu tugira gatheti tukeronto andu ni metarire gatheti na riu kuratika atiriri kwina ciiko nyingi muno cia unyitani wa kiahinya ati kiahinya kimigwate kunyitana kimigwate mudoka ka abducto ireto abduction kuratika no wacho kuratika atiri nigetho ndu handike ri kuri maundu maria marateithiriria undu cio kuhandika na gwatuika andu aria meka uguo matinoerwo makinya ma kiwatho umwe wa maundu maria marateithia maundu macio kuhanika ri ni wagi wa watho watho wa riri wagi bururi wegie gukui no gukuithio mehia no gukuithio mahitia fine ikuhorano ihana atia kioho ni kiriko kia uyu wanyitana migwate tondu Njoroge ti kugate taru borithi ni maugite tio manyitanaga migwate githe tiguo aikoti ori no uyu ungi na angenyitwo ri ni makinya mariko angero make watho uyu ungi uranyita andu migwate no na angero makinya mariko undu ucio ungi ni makinya mariko mehokana mitaratara iriku iho ya kugiririria andu kunyitwo migwate no nyitwo migwate nginya ni andu anyu ona taru no ngoroka mauni tuhitanitie naye no tondu kuranyita no migwate ri ndakunyita migwate gutiri ndu ani atiri na watho ungigiririria we kunyitwo migwate one haya undu ucio ungitukiuma hau na ni kurakiandikithio matho mau magiuke nigetha bururi utwarane na International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearances taru mundu no enda gutunya mugunda waku kana broti yaku kana kiria wina kio akunyitithia migwate gugutuika ningi no borithi eko uguo no muko itura-ini ni ucongoirania na mundu take advantage yake tondu ni kuranyita no migwate borithi gutuike ni borithi akuohia haria karwe kahanyu getagwo atia heke hogetagwo Maing'oroti ukiambatira Maing'oroti ini karwe ukiringa karwe ka Maing'oroti we uhurio na ndigetagwo Kaing'oroti ni kibaithe tokone he indo ing'orotaga ho aya kwena guku kuretwo Nairobi Funeral Home no tiguo gwetagwo tene gwetagwo City Mortuary no rwathie kuo no ndaingira thiini mwandiki arauga arari kuo na kiria araiguire City Mortuary ni kiria igekururio ndruwa cigekururio tukari turia twagukua akuo tugekururio tuno tuo wiguaga tumacera no tutwite uguo no kamacera ni gakunyitanirwo he twiho gakari keho kwanja gako gathirite kirafa kagambaga kurukuru atumando nginya mundu emuro kaigwa guo na rukurukuru icio nicio wiguaga ungithie City Mortuary ukamenya ucio ni mwiri warehwo na ungi ni mwiri urarutwo nigetha ukionwo kana ugithie ugathikwo thigari cingaga kuoya miri town ino miri ngitura ihuru mumionaga no rikuratika atiriri borithi itumoyaga miri makamitwara mortuary ona gutekitwo thuthuria wa naihenya undu rio tumaga rogue security agents to get away with cold-blooded murders. Mundu moru theni wa security ri tondu makiri kuo maregenyukite meciria mundu ucio no agere ngero no orage mundu na mundu ucio kione borithi atwaritwo kure hata thuthuritio akua ki oragirwo ki na atwaro City Mortuary ri aria matiaga kuoya mwiri utwaragwo moete wa gatatu
Undu niguo nani go ndeyuria atiri thirikari ndingĩhota gwĩciria atĩrĩrĩ tondũ retwo voice of reason nĩtiguo ĩroria atĩrĩrĩ thirikari ndingĩhota gwĩkomiti atĩrĩrĩ ona yoria ciũria nĩ andũ rĩ ona yakarario nĩ andũ rĩ njĩra ĩrĩa njega nĩ ya abductions. Senior clerics say the abduction raised serious questions on the government's commitment to protect human rights. Hena ciũria irorio cia bata mũno nĩ andũ a ndini ũhoro wĩgiĩ thirikari wĩrutĩri wa thirikari wa kũgitĩra mĩoyo ya andũ. Thirikari nĩ rauga tio borithi marauga tio no ũyũ basi ũrakĩnyita andũ mĩgwate no ũyũ ũronu handũ nĩ ndĩ ũrĩa wĩtĩkanĩtie na rĩrĩ andũ kwĩyaria no ni kama mũndũ eyarie rĩu korwo nĩ ũrahinyĩrĩrio handũ kaiga atĩrĩrĩ niĩ gĩkĩra ndietĩkania nakĩo na ingĩkorwo ndietĩkania nakĩo tikuga atĩ nĩ gĩtĩo ndĩragĩra thirikari aca ona tikuga nĩ kũhũra ũrahũra thirikari nĩ gũteithia ũramĩteithia makĩria ta aya mararia point namba 4 arĩa nĩ ateteri hoto cia mũndũ maroiga atĩrĩrĩ gwĩkwo ũthuthuria tũthiĩ page 3 gwĩkwo ũthuthuria baranginyo nigetha kũmenyekane ũhoro ũyũ wa andũ kũnyitwo mĩgwate na thirikari ĩtĩkĩre gũthuthurio o ta ũrĩa Mũturi JB Mũturi Mũcimiwa erĩga kuga gũthondekwo commission ya gũthuthuria nĩ aya maranyita a Kenya mĩgwate. Kama ũkũrati koguo raigua nona mocarĩ ĩno rĩu tenetagwo city mocarĩ tiguo rĩretwo Nairobi Funeral Home ona katarĩ yacenjio nginya kĩrĩa kana nĩ mbica ya tene. Eno ne bica ya ica ikuhe Njoroge nĩguo gũkoragwo kũhana rĩu to kũgeria tu gũcenjia nĩgetha mũndũ magĩthiko makio mauma fina no mocarĩ ona ngĩtwo atĩa nĩ mocarĩ anahe andũ aingĩ rĩrĩ memories njũru mũno tondũ rĩrĩ Kamau nĩ mũndũ wa nyuora mwambaga gũthiĩ kũu gũcaria nĩ mũndũ akĩingĩrio mocarĩ ndagĩrĩire gũkorwo documentetwo borithi magĩrĩire gwĩka uchunguzi wega biũ mwĩrĩ harĩa woneka tondũ kũrĩa mĩkora yũragaga andũ rĩu nao makaremwo nĩ kũrora ũrĩa wĩra wagĩrĩire kũrutwo nĩ ũroingĩra mocarĩ nĩ hoya Ngai ndĩ guoya niĩ nĩ ndĩguoya reke ndige kũhenania niĩ tene ndakona guoya ũcio no rĩu nĩ wathirire kuma twatwara my brother guoya ũcio nĩ wathirire rĩu niĩ ndĩ guoya tene ndingĩingĩrire no rĩu ndathire kuona ngĩona ũrĩa ũkoragwo rĩu cete mocarĩ rĩ kũratuĩka nĩ nyitanagĩra na rogue security agents kũhithania maũndũ. Ũngĩrora harĩa mwena-inĩ president nĩ arerwo walk the talk. President William Ruto wĩna ũigĩrĩrĩki tondũ we nĩwe mũtongoria witũ gũtũgitĩra nĩguo arerwo nĩ kanitha ũretwo African Gospel Church. The president nĩ ratũria nĩ kũnina abductions. Walk the talk. Reke ciugo ciaku ciumwo thutha nĩ ciĩko. No nĩ ngwenda gũcoka hanini nyambe ngwĩre mĩario ya Kalonzo Musyoka ũrĩa arauga. Kalonzo Musyoka arauga atĩrĩrĩ borithi moya mĩrĩ ĩno rĩ mathiaga makaiga atĩrĩrĩ death by drowning, death by accident. Yes, ona ti ũndũ mwĩke uchunguzi rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ kũragwo oragirwo kagũteo hau no maiga nĩ death by drowning no menya megũtua nĩ mũndũ ũrainũkaga aragwa rũĩ nĩguo hau kĩanda nĩ ũndũ wa mathaa Njoroge rĩ borithi a DCI marauga atĩrĩrĩ andũ aya ana akuma Mlolongo manyitirwo mĩgwate rĩ one of the two missing was in possession of multiple mobile phone lines not registered in his name. Mũndũ ũmwe arĩa magĩte rĩ ũronekire rĩ herĩ magĩte ũmwe ndonekire aonekire na line cia thimũ itarĩ registered rĩtwa rĩake. Munene wa borithi a CID arĩa marathuthuria ũhoro ũyũ aretwo Paul Wachira nĩetĩte arũme aya ana arĩa ibandĩ ciao cionekire na ũyũ wakorwo akuĩte nĩguo tondũ kĩbandĩ gĩaku na nĩho tũkugĩte tũkĩambĩrĩria kĩngĩũra nĩ ũbatiĩ kũripoti rĩu hena andũ na amwe nĩ kũya ũyũ kĩbandĩ gĩake kĩronekire nginya register line ĩmwe ya thimũ na kĩbandĩ kĩa mamawe rĩu aya nĩ metĩtwo Kiambu Road kwa DCI magatarĩria ibandĩ ciao rĩ ciorire rĩ angĩkorwo nĩ kũũra na akorwo nĩ kĩũria no kĩripoti rĩ karatathi karĩa mũndũ aheagwo rĩ rehe gũtigakorwo rĩrĩ taigue twĩre atĩ maginya maũndũ ma andũ aya manyitwo mĩgwate marege gũtuĩra na ihenya. Yesterday, an officer privy to the investigation told the nation that the probe was moving at a slow pace after some of the relatives declined to volunteer information to the police.
ate muthenya wa ira abitho mwe wa borithi we uthuthuri-ini uyu ni arahithuririe ati kurathio kahorai tondu riri kwina andu amwe a family mararega kuheana ndeto gwi borithi tondu nginya ni marorio andu a family makorio Kalani mundu aretwo Kalani Kalani wanyu ararutaga wira uriku guti mundu renda kuga kama utaru morio kwanyu taru we no rigo kwanyu mundu wanyu uri ekaga ndingerigwo uria mekaga othe ndimoi muno kugana mundu akihithirirwo ri hena gathina hena gathina mura arahithirirwo niki uri ekaga taigwe we have heard that some of them were businessmen but when the police probed further ati amwe mari ahuri biashara no hindi aborithi moririe ciuria muno ri their relatives declined to give details that are crucial to the investigation andu a family magitumia gutire waririe koguo reke tutigage Njoroge kuhiuha gwikatia kujaji gutengera kwamba gutua matua uchunguzi na ikio igwa thigari ikiuga undu ucio ni uracunguzwo amu undu ukokuanite na maundu mangi tutoe na mtego wa panya wingia waliokuwemo na wasiokuwemo. Tuthie page 6. Page 6 ni hode Mr. Kamau. I will show you the work of DP's office. Haya. Kedeke Towns Gachagua. Tera maitoguo ni kuga atia. I will show you. Taura. Nigukuonia wira. The work of DP's office. Na njira nguhire nigukuonia uria wira urutagwo. Kedeke kwira Rigathi wa Gachagua. Na tikumwira tu ni riri go town ni gwika atiriri Kamau. Guthirekia. Ita one. Guthirekia. Igua uria Kedeke aroiga. Deputy President of the Republic of Kenya ena thiko igana rimwe riu kuma ingira. Arerire Rigathi wa Gachagua atiriri. Rigathi wa Gachagua tatuire atiriri. Na woigue. Tondu ni urari Deputy President miaka iriri. No raikaraga kuria kireni ri. Ni muthenya uriku umwe uri waria maendeleo. Ni muthenya uriku umwe uri waigua ndeto cia maendeleo ciumite wabici ya Deputy President Karen hindi iria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ari Deputy President. Muri moigua chokia kiu. My predecessor did not hold a single meeting in which matters to do with development were discussed. But I will demonstrate how the office of the Deputy President should operate. Taurira maito. Ati ni ndire mwiraga uria bururi wira wa Deputy President urutagwo na ndire muheaga maumirira o hinda wa maendeleo. O mweri Kedeke ni aritwiraga thitima ikinyete ha barabara ikinyete ha mai makinyete ha o thutha wa kuota ni mieri ki ina even if there is even if ta thoma even if there is nothing to report ona korwo hatiro ndo wa ku report ri ona kwago ndungu mwira ri I'll be coming even if there is nothing to report, we also need to tell our people that there is no money and that projects will be implemented when funds are available. Ona kwa gutiro ndo wa kuka kuga ri kana ku report ri ni ndiukaga kwira andu ni mbeca gutari cia kuhingia project fulani. Njoroge ati kuria kwa Rigathi wa Gachagua hindi ya Gachagua arari kuo ri micemanio rerekagwo kuo ri irari o ya gubanga uru ya gwiciria uru ya ukabira no ti ya kwaria maendeleo. Mundu gwitwo Kedeke araragia kuria Embu kuria aracemanirie na anake makiria ma 10,000 a bodaboda. No. Governor wa Embu, sorry. It's okay. Diana berekie. Governor wa Embu Cecily Mbarire ni harambete handu hakage ihinda irito tondu he mubunge umwe wa Mugutio uretwo Ruben Kiboreki. Kiboreki ri ni araugiririo ni riders acio hindi aragiririe kuingirira JB Muturi. Riu arerwa we tuhende to cia maendeleo no ndukaingirire JB Muturi. Tuhende to cia maendeleo no ndukaingirire Rigathi wa Gachagua. Riu Cecily Mbarire governor wa Embu niguo ararugamire. Arera andu we should not be guided by anger and emotions. Na ndaiguire atiriri tondu na mutikaheni umuthi opposition. Ndini siasa ni cioka igathukia ona igongona rirari riega. Ndaigua Cecily Mbarire ajirie guteithiriria andu cia bodaboda MP wa Runyenje. No ndukurite wega. Ni kindu gikurite gikinene kia andu a bodaboda na andu a bodaboda makagunika. Iyo niyo fact. One. No ndiracoka ngaigua atiriri Kamau.
he andu maroria ciuria andu mareyuria ciuria makeyuria atiriri haha ndiko ati Professor Kindiki will task leaders to form teams to mobilize public for president's tour. Niguo guthondekwo kamiti na timu o kuma matura o itura ria bunge na igukorwo na professionals, affirmative action groups na nigukorwo na mutongoria aria mekuheo wira wa riri Njoroge wa gukinyira project cia maendeleo na kuhariria ground president agiuka. Okay. Twi hamwe ndanyita tondu riri tabe tutige hano njikare ndeke ngemwe he maundu twerirwo hindi ya campaigns na ni ndamaiguire maundu ma twerirwo taru ni kwerirwo horo wa barabara iria Uhuru ambiriria ati ni ikurika niguo kona kamiti ya kurora riri barabara icio ri ikinyite ha. Thina niki taru andu ni marabatara mai kundu ta kuria Kenya na Quarries niguo kwendwa mai kundu ta ku Kigumo ri ni kurendwa thoko project icio ikinyite ha ni hegukorwo na timu egucagurwo ya andu akou ya gufuatirira project icio ikinyete nigetha makatwara update gwa Kindiki tondu Kindiki gwake ndarenda mehemehe gwake arenda mumutwarire ndeto cina maguru nigetha mugathi mukoiga atiriri project ito ya mai Kenya na ri ikinyete hana thina ni uyu wabici ire koya hatua tu hamwe tondu ire ti wabici ya Njuku acha kwa munene kugira kwa maendeleo gutithiaga gucuka ng'ania wa ng'ania Njoroge na ni mahitia manene muno andu aria mathia kwi munene gucuka uri ungi guthi kwaririria andu ungikona andu maraikara thi kwaririria mundu ruga Kenya magakiuria why do we need to mobilize niguo maroria thina wiha andu mangikimenya ati maendeleo haria makinyete inyu murenda maendeleo kana siasa ugiurio we haku ugenda tuhure siasa kuma rucini nginya hwaini Njoroge kana turehe maendeleo niki kiega ni uthi wa na mbere kana ni uteti utari na maguru. Haya tugithi page 7 abe ujokia ria kiu ni wendoria ugenda githunguri maendeleo moke ku kana muturage siasa hari kino ni ugenda maendeleo good ona ni ndikwenda maendeleo hindi ya siasa ni goka Njoroge tu na barabara ire turenda ciako nigetha hikuranie matura andu itumone wira tuna thibitari cirendo ciako nigetha andu kiria tuhone gwa guthie thibitari ni turenda mai tare haitu irima ni ria huire tu hamwe ni turenda thoko ciako atumia mone gwa kwenderia murimi one gwa gutwara indo maundu macio ni turamabatara kwa ihinda riri. Haya tuthi page 7 urasira giwate o gwake ni kumira kambi. Haya page 7 iratwira atiriri ati kema kia ODM ni kiraigwa urugari Ruto ni athite na mbere na kwendwo muno kumwe no cio wa Western akendwo muno nginya ndoya makanjia gwetigira makarigwa atiriri katwahingurie murango mundu ayu kana na agikuwa nginya indo arathire kuwa arathinjirwo musangalire arathinjirwo arakuwa aratigo mahu eri twatiriri ukawingire hari athome riu ne nginya kuria bedroom yes ni arendirwo muno na ODM iraigwa kiwaru riu ODM ni megucoka kuo mweri 28 mweri uyu ni megukorwo ati na delegates tondu ni maronire ni aingira na ni endirwo ni murembe ni mamwenda muno one makaigwa hatirathi wega ni endwo muno we ni endwo muno kuria mbere kwa ruri rwa Baruya ri ni atonya nginya bedroom no iragwo yes riu maraiga ni meguthondeka gacira ga kugeria gucokia ODM na kugeria kuhana riu ndingi ndagagituike ta agikuwa kila kindu hau mwena-ini ni deputy president wa Kerĩ Rigathĩ wa Gachagua ni eranĩire atiriri Mr. Gachagua agokutore second deputy president of the Republic of Kenya gutire wina ngarari no guo. Haya second deputy president of the Republic of Kenya ni arite a Kenya ati gwikinya mwisho wa mweri ucio rathirire wa Januari ri ni akanirira kiama kieru na onie andu gacira karege kugerwo ga kiuteti riu twe mweri 3 mweri wa 2 giko kiama araigire ni ara apologize yesterday he apologized tondaraigire atiriri aga uria ndireciritie tigwo kuri ground ni ndirathi na mbere na gukanya musita consultation niguo arauga I'm late in announcing the Mount Kenya direction. I'm sorry, I thought only the mountain was interested. The goodwill is overwhelming because we are getting interest from across the country. Niguo araigire ira kuria mathioya araugire mweri kenda mweri utore ne kiumia sade no ngigitatia ngogoyo ngai atukinyeria ni ageta media ciothe cia Gikuyu vernacular
Nĩ cia Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ ciothe nĩ igetwo nĩgetha aheane riboti ya ekwenda andũ marore nakũ. Na nĩ araugire ũndũ ũngĩ, araugire atĩrĩrĩ ndegũcoka kũrumwo akirĩte wotukũ rĩcokagio no tukũ. President William Ruto amũtandĩka kĩũteti nake akamũtandĩka kĩũteti. I will respond to him in equal measure, more lethal venom. Ciugo ciakwa ikorwo cihana ciĩna ũrũrũ. No igua araiga atĩa? Na Gachagua nake rĩmwe nĩ arũragia kidogo igwe. I will never trade my words with Ruto's attack dogs. Niĩ ndigacokanĩria na ngui icio. Sorry. Attack dogs attack dogs ndĩraiga ti andũ arĩa tangĩraiga atĩrĩrĩ no menya ũngĩenda kũmenya mũndũ mwene rĩ nĩkĩo ĩragwo no rĩu nĩ kiugo gĩthũngũ nĩguo ĩraiga ũndũ kwĩtĩtio gĩtaũre na gĩthũngũ akaiga I will train my guns on Ruto himself nĩ ndikwatakia mari atũmaga we mwenyewe nĩ nĩngũbicana na Ruto ndikũbicana na kĩgatha njuge. Haya, he sends some insults to me. He sends them to insult me together with my community, and he, the president, as their master, pays the price. At the present, atumana numo. No agokua mũrigo ũcio. Theca page 8 nĩ ũndũ wa mathaa. Haya. No aririkana tũkeria ũhoro wa borithi na mwarimũ mena thĩna tondũ marathiĩ thibitarĩ magacokithio tondũ hena mbeca thirikari ĩtarĩhĩte kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩheanĩte medical cover ya mwarimũ na mũthigari. Twĩna thibitarĩ ciĩkũrĩa rũgongo rwa bũrũri. Tarĩu Minet nĩ ĩretia 29 billion cia kĩrĩa. Tarĩu nona borithi arĩa marangĩraga atongoria judiciary andũ aya anene to imagine mũborithi ũcio arathiĩ thibitarĩ agacokithio, mwarimũ arathiĩ thibitarĩ agacokithio nĩ tondũ wa thirũ. Ngai ũria atĩrĩrĩ we wĩta mheshimiwa rĩ ũngĩigua atĩa bodyguard yaku ĩ ndwaru athiĩte thibitarĩ agacokithio? Reke tũrie tondũ tũraugire ũndũ mwega tũgeta mwega na mũru tũkauga nĩ mũru. Thirikari mũreka atĩa hĩndĩ ya thigari cianyu twarie ma nĩ inyuĩ mũregete kũririci mbeca kũrĩ kambuni ya insurance ĩrĩa na nyambe ndĩũrie atĩrĩ Kamau githĩ cina shari githĩ andũ arĩa makĩrutaga wĩra gwa thirikari cio makĩagĩrĩirwo gũkorwo mambĩte kũhũthĩra rĩu nĩ gũkoragwo na ĩno ĩngĩ rĩu private. Then why should we have a private ikorwo twĩna a good comprehensive medical cover? Ndĩroria tondũ acio tondũ borithi na mwarimũ rĩ makĩrutaga wĩra gwa thirikari. It would even be better mena a good pool tondũ arimũ mekũrengerwo gĩtinga-inĩ na mahote gũthondekwo marĩ othe. Ũguo ũngĩenda mehererio no private. The medical insurer have not been paid claims running into billions of shillings. Na rĩu aya marathiĩ magekwo atĩa? No ndũ ana nene amathia private Njoroge. Koja ndionire mũmbunge ĩno mũmbunge igagwo arĩhagwo mbia cigana? Nĩ thĩna wambĩrĩirie ha kwagĩrĩire gwĩkĩrwo watho kuma president nginya MCA mũndũ othe mwandĩke nĩ thirikari no rĩhagwo nĩ mũcara ambe athiage thibitarĩ ya mũingĩ. Watho wĩkĩragwo no tio makagire gũthondeka watho no metĩkĩre ũguo. Kwanja ndĩronire rĩrĩ mararĩ na Naivasha he governor watihirio iniũrũ hani agĩthiĩ South Africa agĩthiĩ gwĩkĩrwo karembeko South Africa mathimũraga magathiĩ Rũraya. Ndĩronire rĩrĩ mararĩ na Naivasha na ndiũĩ mũingĩ marenda kũhĩtũkia watho macoka mbunge macoka mweri ũyũ atĩ former MPs tondũ nĩ marona nĩ mekũinũka nĩ marĩheagwo ũtungata wa thibitarĩ akathiĩ na mbere na kũenjoy medical cover. Former MP nĩwe amwe ao mauma maikaraga ta njakara nĩ mahũtaga rĩu marenda gũthiĩ na mbere kwĩgitĩra atĩ ona woima nĩ ũrĩthiaga na mbere gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ũrathiaga wĩ MP. Page 14 Kiambu nĩ tũrĩkie na ngathĩti. Kwĩna 14 na 15. Page 14 nĩ ũhoro tarĩ mwega wa kũrĩa Kamuru. Good morning andũ a Kamuru. Kumbe Kamuru gũtũraga mĩkora ĩhenagia andũ nĩ ĩramekĩrĩra thitima. No guo mũthia mũkagũra broti na gũkũ Kamuru. Wagũra rĩ he andũ mokaga makwĩra rĩu Njoroge rĩ nĩ wagũra gĩthaka gĩkĩ nĩ tũgũkũrehera thitima. He itũra rĩretwo Green Valley Kamuru. Green Valley andũ arĩa moĩ na kũu mũciri nĩ ũkũnjĩra Green Valley ya ũgoka ũkerwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya Power
na nĩ tũrenda raini yũke nginya mũgũnda-inĩ gwaku. Makorire mũtumia ũretwo Wanyaga, Eunice Wanyaga, makĩmwĩra tũnengere ngiri 456 ũkuona thitima haha. Ngiri 400? Mana ma 56 tondũ harĩa umaga nĩ haraihu. Okay. Na tamenya athiĩ Stima Plaza akĩrwo nĩguo. No athiĩ ground tiguo. Ũguo mĩkora ĩno ĩnyitanĩire. Nĩguo kwĩna ROG Kenya Power Engineers. Yes. ROG nĩ mĩkora. Thĩinĩ wa kambuni ya Kenya Power, na nĩkuo Kenya Power rĩtarĩ ĩrathondekire baida njega, ĩragũthire baida makĩria maciringi bilioni 9. Kumbe mĩitũ ĩno rĩ ĩnyitanĩire na mĩitũ ĩngĩ kũrĩa gwa Kenya Power. Kenya Power ĩrĩagwo no o enyewe nĩo moaine kũu. The faceless cartel that operates from neighboring Mukuru slums has been issuing application forms, approving connections, collecting connection fees, and installing power. Quotation. Kindly pay this amount in the time of 90 days from the date of this letter. If the payment is not received in this period, the terms may be revised. Mararuta ko ginya maundu mau mo ginya nyamu ino ya Kenya Power itagwati ino mundu atumagirwo token letterhead koguo ne kuga gwa Kenya Power kuo thiini ungithie ri ekuo thiini ungithie meito ne kuere. Tuthi kuria mwena wa maku tabe tige tondu ni ndona muheshimiwa urateithia ndo muno haha. Muheshimiwa wa kuria Kasarani ugwitwo Ronald Karauri. Mheshimiwa Ronald Karauri ekethome utaure gukuri gwake guku Kamuru gwake Kamuru ne Kasarani. Mheshimiwa Kasarani Member of Parliament Ronald Karauri confirmed receiving complaints from victims. He accused Kenya Power of using poles and wires from disconnected schemes in Nairobi for rural electrification projects under the Last Mile Connectivity Initiative. We cannot leave our people in darkness. Kenya Power rathire rajia kweheria waya na itinge cia iria yetagwo last mile ira disconnect icio ciracoka ningi kuthirwo na kuu nokora riu muheshimiwa Karauri arauga ni aguteithania na andu a itura ria Kamuru kuona ati kihoto ni kioneka na ni mekirirwo thitima na njira ria agirie tondu it is wrong and unacceptable gutiga andu ndumaine tigo guru urakora mundu na token mita ya token ina ritwa ria mundu ungi no menya itura ni token ciakuo kama token ya gwaku ndingithi ndungimitwara magumu mwikaraga ndungimitwara magumu so mheshimiwa Karauri condemned Rogue Kenya Power Engineers for stealing from Green Valley residents. Karauri ni umwe captain Ronald Karauri na ejago guo wejagwo no nderu itari citaci yake ni jambera aruta wira muno na kuthira mbeca ciake guteithia itora ria Kasarani akire thukuru kana bia ciake na ndetirio teithio haya cukuru etago Gituamba tuthie page 15 tuhechi cia Kiambu one governor wa Kiambu ugwitwo Kimani wa Matangi page 15 Kimani wa Matangi Paul araheana ena thuti ha gatheti ni tumuwe atindire kereka nginya na thuti no kumuruta muwe niwe governor arahe mutumia ugwitwo Veronica Wanjiro wa kuma Nasho title yake thutha tondu ni squatters the quarter aguku mwena wa Nasho korwo kuria Kikuyu Kiambu County Kikuyu na kurati katriri maturite magiikite ni mugunda riu ni maragire mugunda wao na maraheo title maitu Veronica Wanjiro ni wa miaka 84 ni wa kuma kuwoiga aikarete mugunda-ini ta squatter kuma 1976 ina miaka 49 etagwo squatter na die da understand kiwoge ke squatter wega migunda no yari ya colonial villages tariri ta Ndia na Karai riu governor wa Matangi thirikari yake ni rateithiririe kuruta title 937 cinengero squatters makiria ma 1000 aitora riu wira ucio warutwa no Njoroge ni wega kugweta acio angi hena the National Land Commission paragraph 2 the National Land Commission paragraph 2 hena FAO Food Agriculture Organization Ministry ya Migunda na European Union yes ginya bururi wa nanja ginya muthungu ni arateithiriirie nigetha uhoro ucio wothe thirikari ya Kiambu ri irarihire biro yothe ya milioni 20 cia surveyor nigetha githaka kiu tiga kwamba kuma hau githaka kiu giko surveyor na andu manengero title deed cia Njoroge ciretwo colonial villages
in the Deya Adikarai Arabo scheme. They settled on the land Nasho Dasha, Nasho Mekoyoine, and Karai Lusigate. Niko ta Rothegete. Riu andu aya marauga miaka mingi muno taru he muthuri wetu George Ng'ang'a ena miaka 60 aikarete ku miaka 40 kugwa thire kuwe mwana wa miaka kibau na ni hindi mona kindu gitagwo title deed wira muthaka muno wa Matangi. Wa Matangi ugo wagweta ndogi maturite metereire title na matire mona. Wa Matangi aruga atiriri gathiti no ngede na maundu maingi aruga ona kuria kuretwo mwihoko na kuria kuretwo kiandutu ona kuo wira ni urarutwo nigetha andu aku matigirirwo ni magea title deed ciao ni kurabatarania gukorwo na title deed ngiri 5 kiandutu. Haya na njira nguhire Muru, Kikuyu, Ruiru na Thika county government ya Kiambu ni rethera andu title deed ngiri 10 na kwaja kwa tuka kule kiandu tukurabatara title ngiri 5 ni kuheanwo tondu no gikona mugunda ni waku na wiki andu tuga mugunda ni waku ri ndungiota ku develop utari na title deed ndungiota ginya gwikirwo thitima na maundu macio mangi mothe utari na title tamenya mathina maya ma title deed cia Kiambu ri ni manjirie ri 1980s tuthie page 16 tureki matwe ciana tuthie page 16 andu maturite na ruo ni hindi wa Matangi arokire kuhonokia andu a Kiambu ni murata kuraria hau thi page 16 hau thi murata wako aliku tukithome hau first paragraph. State urged to employ locals during market construction. Starehe member of parliament Amos Mwago has urged the government to ensure that only ni murata wako niki Mwago arenda ya Mwago iza yes tigo arega atiriri gugia kwa thoko kwandikwa andu aria maikarite maimite itura riu ngo ni kundu goku kurakwo ri anake na airetu itumoyo aitura riu gutie kurehwa andu na marori akuma nanja auka kuruta wira thegio mwacimu wa Mwago hau mbere mubuga wa Starehe yes na aracoka rauga atiriri this transportation of aduna ego kana marori ukona andu marutwo na rori taru tuga kurakwo guku CBD muna tuga kurutwo kagemi ni athie Westlands gugia ku one thoko hau yakwo ri thoko hau yakwo andu akuu ri makahayo priority ya kuheo kirecio stores agone parapara erako ya ramine kumete Kiambu yathie Murang'a ri a Kiambu mama maheo iria Kiambu wakinya Murang'a maheo ma Murang'a na ni njoroge thoko cini guteithia muno thoko ci bata muno ruma ni mo maendeleo maria ni ndiretha ni ndiaragia ru maendeleo tari kwena Muthuru wa Jericho Gikomba Wakulima Uhuru City Park na Toi icio ciothe ni thoko iria nene muno guku Nairobi na no cirakwega muno tondu cirakona riri cina cold room theinie kundu gwa kuhehia indo itigathuke tari kwenda gindo ciarega kuino kuthirari he handu ngihithia space for fresh produce indo iria ciima na mugunda ciima na mugunda ri he handu ikoigwo mari traders he na arĩa mekwo indo cia mari timiarĩro na kinake kona kitchen ni riko washroom haya andu no mundu no yahone hagwiteithia handu hatheru ona gwithamba ni gwithamba mwiri no kwarume kando na gwatumia kando haya kwena ICT hub ni no ugike monitor nginya uria mbembe iraima na mboga iraima na waru iraima haya kwena daycare doka na ndina kanaga kwa ndingio tire gwatiga mucie na ndina mundu wa gwatigira he aria tugutwara twana tuothe hau akiri horo mwega cio kiri horo mwega ciena ATM ni handu wa kuninda na mbeca ri ukandira na paper kiria money digital money kwena social hall ni handu no muthithakira arumwetere tarumwarikia taru andu aria mathire kwendia itunguru haria marigitire mangirikia kwendia marigitire guthaka ndati hau hakiri na thina uriku taru andu anyanya githurai marorete kurikia kwendia na mathakaga puru kidogo hende ndegeretie ati biashara ya nyanya ndaheire haya arafu ri and a ramp for easy access by persons living with disabilities ni gutira masters matheri kwena nginya gacira karia kega kahuthu ka mundu wina gakari ka maguru rumaya nimo maendeleo maria twagirwo ko tugikinyira you right na muone mukiona mawira ti ciaca gwakio anga muthire ko rucio anga ninge mweko rucio rurunge ni mukururanirie mweko mwagiro mufuko mugifuata maundu ta maya thoko icio ona cia kuonjoroge believe you me na ikinyanire na ni thoko nyingi guku Nairobi thoko irako ni nyingi Tamba tikire tugicokereria kama uri tukura ngatheti ya The Standard ire wanjira na maundu ma ingi tiguo iri ona story igiri Sige muramuru. Sawa. Tugucokereria Kenya gatari kuraya. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Mundu wetekania nawe ugitoka Mawala net. Yego.
ationa kerenda muka ha andu aria mureta mukaragi horo wa maendeleo nie kuma riu na gikonda na hitia mundekere kuma riu ndiaragia cia maendeleo mutongoria uri ukaga haha ari ukaga kwaria cia maendeleo na maundu maria merire andu tukinyetie ha parapara mai thitima mathibitari tondu ucio nikio twa mathurire tutiathurite Njoroge andu o rucine ni thabari ni mathire kuna magathi kwihitha kou handu ha maturehere bara mundekere agikonda noria ciuri itari njega kuma riu ni cia maendeleo mundu atwire atiriri gwakeri maendeleo makinyete ha wikite atia yes gwaku mai makinyete ha thitima ikinyete ha guthondekera anake mawira gukinyete ha ICT hub ikinyete ha barabara ikinyete ha niguo turi hamwe ngeni no ti mundu okage handa ikathate kuri arari ha kuratika atiriri kwene orite kwao tuti gatheti ya The Standard iratwira atiriri Kamau ati President William Ruto akigira utongori-ini augite atiriri he rode to power on the pledge that human rights and justice would be respected agithurwo ri na mugiukira rucine tene ri mukiinaga mukimuthura ri anywa mu maugite atiriri ni agatia gike ne kire kwagiria na andu a Kenya ni agatia umundu waku Njoroge na ni agatia kihoto giakwa giakuta mundu. However, 2 years down the line, the killings of abducted protesters show that the promise was merely words. No miaka iri thutha woguo ri kuroneka atiriri turona uhoro wa andu kuragwo manyitwo migwate ri iria ciari o ciugo tuciakanua rukuratika extrajudicial killings ni cokete in a puzzling manner tondu gutiramenya karu no extrajudicial ni ki ni kuga mundu gutiri kindu kiagire ukorwo ki extrajudicial killing gutiagirire tondu ndwagire kuragwo wiatho-ini na nja ya watho rukuratika andu maroragwo ndu wa ukararia thirikari igwe rigo kuratiika niguo gatheti irauga uthuthuria no urathie na mbere kana tiguo itakuratiika kurai na arume ana kuma kuria kundu wa Mulolongo na iri ni monekete makuite na niyo igwe cingitwo na aciari umwe wao agithuthurio ni borithi ri ndaroneka tari mundu rai na migendere miega no na runingiri kwajia nikio raigwa gatheti kiuga atiriri the extrajudicial killings have returned in a puzzling manner na nikio borithi moigaga atiriri uchunguzi unaendelea na hari ndeto ngiaria Njoroge uchunguzi ukiendelea witwo uheane horo makiria ni tiguo no iguo uchunguzi unaendelea he miario ungeria kana wandike kwa social media utuike a person of interest wirwo toka twaigua ta ndeto cio uracimenya ta tutariria makiria ndeto cio cio yatia no kama itwaritie ma gatheti rauga atiriri yes thirikari na mahitia yes andu aya nini na omena mahitia kumwe na kumwe ti mothe no mundu anyitwo ri mundu handu hako kugirwo uguo ragirwo no gacoko kagari oywo toro igoti ni ngoni hitia oyu andu anyu mamenyage wi njera no uranyita andu marawonyeka no rurikio kuroria atiriri thirikari raiga ti oi no no kogwo tutikiwa na thirikari riu ni urarigwo ugo place ndo ngiuga na thirikari ri no ugirwo wonanie wauga no uranyita andu migwate Kenya wauga ni ng'ania ukotuonie kogwo tugutiukaine no to thirikari rauga tio haya no thirikari ena uigerereki wa gutugitira hau ni hera kuitherio murigo thirikari eno ni murigo wayo tuthie page k tondu no wajira na maundu maingi tuthike abu ni nguthio Kiambu tondu ni nguthio Kiambu Njoroge ndire hage ngithie okay Kiambu page k nguthio Kiambu page rere 18 no ni gwenda tondu nyerete mathako muno ri ni gwenda rugambe page 8 okay rugambe tukurugama ni saati na itatiko horo tukaurora wega Friday hindi ya tabarira ya bitika iharo-ini na he mundu ria wetagwo Kuria Ndenda mwite wa Sports Kenya page 8 kuratika besa nyingi muno ni huthikite cia gwa kaiharo no besa icio ngithii wone no giconoko taru no uthuthuria wikitwo wa na ti thaa ici ni tene ti ici iharo tinajia gwa thaa ici cianjiri gwa tene ni iharo cia kuma 2016 ona miaka 2016 kuma 2016 miaka 8 besa iturite citireirwo iharo no wathike haro gakora tiga kamutaro gatemetwo kuku ungi ni mburi ituraga ireithagirio kuu no wega uria wihone atiriri ona korwo ni hindi iyo 2016 no wari president
2016 hĩndĩ ĩyo nĩ Uhuru Muigai wa Kenya. No are deputy president nĩ William Ruto. No president umuthi nĩ Ruto. Koguo rĩ nĩ magĩ gũcokia ciũria atĩ nĩ kũheanĩtwo 4.2 billion. Uhuru nĩ aritaire tũtingĩmũkinyĩra kũmũria nĩ president Ruto nĩwe wĩkuo na wega nĩ atĩ arĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Koguo no atwĩre ũhoro ũyũ. Gwĩ kĩharo gĩtagwo Karato Stadium kũrĩa Gatũndũ. Gwĩ kĩharo gĩtagwo Kipchoge Keino Stadium kũrĩa ona kĩo kĩrĩa ũguo. Tambe ũcoke Karato Stadium. Karato contract yaheirwo mirioni 149. No rĩu but the construction which was to cost 259 million has stalled. Atĩrĩrĩ Karato nĩ ha? Karato nĩ Gatũndũ. Gatũndũ ĩrĩkũ? Gatũndũ no South. No wakinya Gatũndũ ngũcia ndirahĩtia rĩ Karato ngũciria mũndũ acoka ato Gatũndũ South. Karato Stadium. Na nĩ handũ thiĩte rĩ kũriganĩra rĩgĩrwo. Nĩ kwa Mheshimiwa Gathuka. Kũu nĩ Karato. Nĩ wadi ĩrĩkũ? Edward nĩ Gatũndũ South. Nĩ Gatũndũ South. Ĩti kwa Mheshimiwa Gathuka. Gathuka nĩ ũrĩkũ? Mheshimiwa Gatũndũ South. Etao Kagombe. Nĩ Gathuka. Ũgĩkinya rĩtwa rĩake rĩa M-Pesa. Haya kunaigua kuni South kwina kundu gwitagwo Tharaka Nithi gwĩ kĩharo gĩtagwo Kĩrũbia. Kĩrũbia nakĩo bado Wote Stadium bado. Njoroke tareke tucoke uko muciĩ reke tucoke Karato. Reke thome haha Karato Stadium. At Karato Stadium no heno wagĩtwĩra ũhoro wa mbeca had sold. The scope of work included marĩ make rĩrĩ kĩharo gĩa gũikarwo nĩ andũ 1,500 nĩ pavilion handũ ha gũikarwo nĩ andũ 500 hataraura. A standard football pitch. Kĩharo kĩega gĩa kũhũrĩrwo rũgĩa gũthakĩrwo. A borehole and water storage. Gĩkorwo na irima rĩa maĩ rĩa kwenjwo. Electrical and mechanical work. Gĩkorwo na thitima na electrical ĩkwo. And a 6-lane track with the field event facilities. Nona gũkũ kwenyagĩrĩrwo nona kĩharo gĩgũti kĩharo kĩa mũbira harĩa thĩ gũthiũrũrũka rĩ gũcorwo andũ no matengerere ihenya. A physical verification mwaka muthiru mweri wetu gũthiĩ kũrora ground yathire kũrora match revealed that the pavilion was incomplete though the work was progressing. Na kũrĩa gwakĩtwo rĩ kũrĩa thondeketwo guo rĩ nĩ poor workmanship. Karato Stadium handũ ha gwakwo na D16 harakwo na ka8. The perimeter wall had collapsed. Karogiri kwa andikira ni kwa hapo kwa. Ni kwa deda mundu agĩtwĩra Karato Stadium exactly harĩ eri. Gatũndũ South ndirona harĩ eri. No gũtarĩrio wega Akenya ni maroraga. Iyo nĩ imwe. Yani wathi kũrora rĩ. Karato Stadium. We mathaa maitũ ni gũthira marathi. Nĩ ndona Fred Kahora kuma kũrĩa Gatũndũ North nĩ akinya. Andũ a Gatũndũ North kae mwena Mũnyakaĩ. Gũkũrĩte tũthi Kiambu. Kiambu ima page rĩrĩ 18. Page 18. Page 18 ni hodi. Kiambu. Na niĩ nyendaga mũno kĩa ndeto cia Kiambu tondũ nĩ ũkĩrĩ interest kuone kwanyu. Ni Kiambu nĩ kwenyumĩte nĩ ndĩ wa Kiambu. Ithuĩ nĩ kũgũra. Nĩ rĩrĩ. No tũkĩciarĩirwo kũu tũgacoka tũkaegũrĩra. Nĩ kũrĩa cikatĩrĩ Kiambu county rĩ nĩ ĩrarekereria mũbango kana mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kũratika nĩ monete indo cia makĩria ma bilioni 2. Rĩu ici nĩcio ndeto cia kwaria. Ici nĩcio ndeto iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria na tũgabuata cia maendeleo development. Wa matangidu kamũigua ohete thabarĩ anga cia kũna. Nĩ maendeleo. Kũratika kwĩna thibitarĩ ithathatũ cia level 4 irakwo na ingĩ 20 cia level 3 irakwo na nĩkĩ kĩndona kĩrekwo haha. Tarĩu kaunti ya Kiambu ĩigĩte milioni 500 matano cia kũ-equip mathibitarĩ. Thibitarĩ ciothe iria cina gavana wa Kiambu ciothe tiga gũkunĩka ngathĩti. Tũkĩrĩkirie. Aca tũtirĩkĩtie Njoroge. Gũtirĩ ndĩ tũngĩanjia kwaria ũhinga ngathĩti atĩ nĩ twarĩkia. Itagĩkwĩrĩte kũrĩa igwakwo thibitarĩ ici. Na nĩ ngathĩti ĩrakiu. Nĩ mathaa. Mathaa meho twĩna mathaa maingĩ mũno. Kaĩ mathaa marathikũ. Rĩu nyuma ha. Arutĩte milioni 500 cia kũ-equip. Mathibitarĩ mothe na mamwe nĩ marekwo kĩndũ kĩretwo renovation kũrehe indo iria njega cia thibitarĩ iria mũrabatara mũtĩanjĩrie thibitarĩ mũrenda indo. Haya igũrũ wa ũguo rĩ hena 1.5 billion cia gwaka thibitarĩ njerũ. Thibitarĩ ici njerũ irathiĩ na mbere gwakwo rĩ hena thibitarĩ njerũ Nyua ĩrakwo Karũri. No Karũri? Karũri ndĩkũĩ wega piũ. Nengĩ njerũ Nyua ĩrakwo Juja.
ciari rare milioni 210. Hena another level 3 facilities ici ndio thome. Tarora Coram 2. Another level 3 hospitals under construction. Kuroka ukienda. Among the level 3 facilities. Under construction scenario ikigajo kule Kameno. Kwina Thika, Kahawa Sukari, Ndeia kule Limuru, Uthiru Gathiga kune Nyathuna, Kapete, na Ndendero kule Kiawaroga, kule kune Limuru East, na Ndubeli Gicuru hale na Sigona kule Kikuyu. Okay. Haya, more than 700 healthcare providers have been promoted at a cost of 100 million. Adora mahenaga motugatari ni mara promotirwo na marongerwo mushara na koratika ngengirigire mekwandikwo tondu governor wa Kiambu ni okire na Kiambu afya wa matangi care program. Hena munene wa ugima wa mwiri kuria Kiambu reto Dr. Patrick Kinyaga adutani uko Njoroge okametha magatariria maundu maya amumaya nimo maendeleo maria meguteithia andu itu. Dr. Patrick Kinyaga ne leo tetio gwake niguo hau ne ndo tware kukungi ukwendaga ndio turekirie hau tondu mathaa maitu ni matiratwitikiria tukirekagia ri kai tutarerwo horo wa Arsenal uri rekire hwai Arsenal irathakaga na timu ya Man City. Kurathire atia? Arsenal iranurire Man City. Na Manchester United irekiritwo hari horo wa Manchester United magithaka na Crystal Palace. Tuhaci Arsenal na Man City. Tiga kuruga kiria. Arsenal iraringire Man City. Ya Man City kona nguo cia blue. Irona mwaki wa blue. Irona mwaki wa blue. Iraguthio. Ithano. Wacigana? Kwemwe. Arsenal iraringire Man City bao ithano. Mheshimiwa Kanili kani shabiki wa Arsenal damu. Onania. Mwalimu Jagon. Wewe agakuria. Nie ithare tha igire tugukora na mundu itago Gachawajiri tukora nake tukira maundu megi horo wa thayo micini itu tukira maundu maingi muno megi horo wa micii itonga andu aria monaga ta maron tario abata muno kwa mucii tukimumurika muthenya wa umuthi tondu kuri ndimakoritwo makidegeda muno ati magite thayo ni gukorwo nginya aciari amwe ni mathitukanagia ciari iria cironeka cina kanyamu. Thank you muno Njoroge wa Githĩnji na ni ngicoka tukora na Fred Kahura wa Golden Dreams Landed Properties Limited tukiaria uhoro wa migunda na Njoroge hari undu twaiguithania ati ciuria cia atongoria moka ni uhoro wigie maendeleo ni twarikanira oguo ni twaiguithania oguo ni twakira kirori uhoro ucio maendeleo maundu maria mwatwiriire ni ndeto icio nicio tukwaria campaign ni ya 2027 thaici ni turutirwo wira andu matige kwihithania niguo tu hamwe. Good morning. Ni wega muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV tumana ihinda na Njoroge wa Githĩnji ria kumuramura magatheti ihinda riu ni ria hituka ihinda ringi ni rucio wona Ngai mwene hinya wothe atukinyiria haria hothe uri geitheka na karibu sana tukigira ndereti-ini ito ya mbere ya Inoro rucini umuthi ari muthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo wa Jumatatu nitugukwirite uyu ni umemerekia murihire amutwa thukuma nitubatie ukorwo tukiyuria atiriri ni kukwega gwa kuigithia kundu gutari ahiurania kundu gutari maheni kundu kuheo ndeto ciama kundu kamakora rucio noke ona ungigoro tigire mwana waku no agakora kambuni ihandite ndirari uhoro wa kambuni etagwo Golden Dream Landed Properties Limited aria makoragwo kuria mwena wa Ruiru na aria matongoragio ni andu mwiroreri ukumenya amutire mwe timere timatatu mokite guku na ugana mundu ugucoka ri ena uma etagwo Fred Kahura ni MD wa kambuni iyo iria chairman etagwo Mr. Kagoda na no gukire mundu ungekuo munene director wetagwo Madam Wabui. Fred Kahura. Yes my brother. Good morning bro. Good morning to you too. Good to see you. Me too. Uri okuwega? Ndi okuwega ndire na uru. Ndona mothe no akomenyereire. Agwika wega. Neguo. Akuheriri wake. Toruri ni utuma mundu athauke. Thank you. Koguo Ngai cokerie Ngai ngatho. Ndio ukuna mwaka uyu. Happy New Year my brother. Happy New Year brother. Ona ko twaranirie na kuria Jaino mitambo-ini ri. Tutira twagithene cia mwaka mweru. Cia mwaka mweru wa kang'ethene cia mukira. Na no mweri mweru. Na ni mweri wa iri wa mwaka wa 2025 rugamira hau tondu wathe ukota mweri wa iri wathe ukota mwaka mweru wa 2025
watheo kama tonyo no thio cia twarana ona tha ya twarana na matonyo we gutheuka we kurathimo ni urone koguo we mundu ekurora oguo ri we kionereria ki ati Ngai ni arathimaga andu nginya we na kiria kirauni we na thutie na kiria gia bururi tondu bururi ni kwenda guthie representagwo atukiohoyagira tondu ni bururi niguo witu wa kuigithia na wa gutigira ni twako tukionera wega ni bururi wa nyone kana nyone gutire no ndu ungiri yes kaina wathe ureyo bicha ndina ni njekirire njiro cio. Karibu sana brother. Asante. Good to see you. Asante sana. Wana wana rucine. Gaine mwega. Ndecio the. Korea muci gatundu kohana ate. Gatundu no tutina uru. Mangu, mitero, kwa jui, makwa, kairi, muirigo, kore mona wanya mathumbi, kamwagi. Tora mothe marigiciri gatundu no tutina uru. Ora hamwe na kore gwitu gwitwigegania. Igegania ni kuo kihumo kia mundu gwitwo Fred Kahura guciarirwo kurererwo na ro hamwe na gukurira kuo na guthomera kuo onini-ine kanitha-ini gutwarwo okuo kanitha-ini wa Igegania Catholic Church ona mucie no ku oroku mwana wa Igegania kai ukumenya kundu kou atia Igegania matura wa magweta mahumanite thutha tari handu rathoma na hatiri handu rathoma tondu riri kamwe gakang'ethe haria mundu umite ri nenda gucoka akehugura ringi tondu kamwe kang'ethe thini wa ureri uria twanarerwo naguo ti tore twarera ciana citu ureri twarerwo naguo twarerwo na ureri wa mathina na ukiambire wauga atiriri ati ndathe ukandĩrĩkionereria Ngai ni ekaga which is very true kamwe kang'ethe pilot wona mathoma muno ri mathie ri marigege mario pilot mario nyika no kamwe kang'ethe ni ngurite ngimenyaga kana thomithio tene na ciaria kwa maito wa Ngui orohamo na baba Kahura makanjira atiriri ungikaumagara ri ukehugura tondu ni kuri andu magucuthireirie nigetha mone ati Ngai ni ekaga Kamau gwitu gutiari kindu gutiari kiene gutiari mwihoko gutiari Kamau ati undu no mungioererwo gutiari ati undu ngirwo atiriri ati guku ni gukagia kugwa turaga uri igwa mucie wa ngia mucie tamenyeka uri gugaikara no Kamau tondu nake Ngai mubangi wa maundu uri utamenyekaga rucio uri agabangira mundu Ngai uri utwarithanagia na mundu etoro ugokagira ugeka maundu maku mihango yaku yo muthenya Ngai gacoka kanyita gakorwa tu na rithore ya kuria toreke ngure Kamau akang'ethe me being a director is only by grace of God Kamau I don't qualify nie gutiro ndo no mwigiuga atiri ni njegereire muno gukira mundu uri ungi ati ni getha ngoro ndikindu kiu Kamau akang'ethe nikio ni tha cia Ngai itangenda kurigana no kuria nyumite matura macio mothe to ni matura Kamau akang'ethe ni ngirerwo twathia St Francis tondaima thukuru Igegania ri St Francis tumaga kuma haito Igegania ginya Mangu St Francis Primary School maguru Kamau eni gutire bathi ate bathi atiriri no we koje hedo ciere ciringi 10 ri nirio muture nirio kahua kuria nirio reteirwo kwanyu mutherukie bebe Kamau mutiakuago ni bathi ya shukuru ate bathi ya thukuru yumite ku haya bathi ya thukuru kai mwathoma miaka iri atiriri Kamau akang'ethe ti miaka tu ona tondu ni gwakire thukuru cikire na kiria no ni ukia Kamau ni thina uria wari ko ni kuri utiganu woke na thina ru ukia ni mwandanduku kuri thina ni structure ya meciria ukia ni uri ukagero kugatiri ati ni ngenda gutuika ndikionerera that's why Kamau akang'ethe ndagota matura mau nigetha andu aria maumite matura macio ri aria mekumenyegani mamenye Mangu mamenye mitero mamenye kwa jui mamenye Kang'o mamenye Mutuma mamenye Makwa mamenye Kairi mamenye kuguothe nguna na matura macio mothe Kamau akang'ethe mamenye atiriri ati onawe no utuike kindu itura Kamau akang'ethe no rigie kindu na ngumo ya itura ni cenjagio na undu ni ucenjagio ni undu wa andu aria wona wathie mbere ri wehugura kamenya atiriri haha niho tumite haha niho turi na haha niho turore thank you na niwe kawega muno Fred Kahura ni gutambura Ngai na kuga ati Ngai ni ahotithitie ugakinya hau ukinyete no kio giaku we mwenyewe we mwenyewe na ndukakirie reke mweri wikete atia nikio kiriku wikirite ni meciria mariku ukoretwo namo nigetha ugikinya hau kiambuji gwa mukigwa urutagwo mweruti we wirutete ha wirutete atia Kamau akang'ethe ngoreire kundu kuri na mogwati
mogwati-inĩ ma mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia ũhoro wĩgiĩ ũrĩĩ ũtarĩ na kĩharĩro ũhoro wĩgiĩ ũmenye makwa nĩkuo kwana korwo kwĩ scene ya gũkorwo atĩ nĩkuo njohi kĩonereria kĩa njohi cia ibango yanakorwo kuo kama ni thameire makwa secondary koguo ni ndaringa harĩa rũĩ rũrĩa ndaringa rũĩ-inĩ rũrĩa rĩ ngambatĩrĩra o hau makwa-inĩ hau o hau makwa hau rũĩ-inĩ rĩ kamwe kagethe ngahetũka njohi ya cia ibango ngambata ngathoma thukuru nĩ itua Wanjuri ni njikite atia Kamau ni ndi mbeũ njĩthĩ nĩ itua ndatuire ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda gwakorwo ndĩkĩonereria kĩa mũtaro Kamau wakang'ethe ndikwenda gwakorwo ndĩkĩonereria gĩa kũheo no nĩ ngwenda ngakorwo ngĩkũra to gwitũ mũciĩ nginya itũra rĩa gwitũ kuma kũrĩ ũkĩa. Thengiũ mũno agĩtua itua Fred Kahũra ati ndekwenda gũtuĩka kĩonereria gĩa kũheo ndekwenda gũtuĩka kĩonereria gĩa subua ya itũra ndekwenda gũtuĩka kĩonereria gĩa cina jeshi thĩinĩ wa itũra kuma kũrĩa kwao Gatũndũ North etagwo gunda ngũtũme rĩu alumni wa Makwa Secondary nĩwe wĩ gũkũ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ ũkĩtwarĩria ũrĩ ta mũtongoria wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited kambuni ĩno mwamĩambirie rĩtatũririkanie Kamau wakang'ethe kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Rũirũ BD House gorofa ya gatatũ na Kamau wakang'ethe nĩ Rũirũ ndani abokinye Rũirũ oya ngari cia Rũirũ wakinya Rũirũ rĩ ũrĩ harĩ BD supermarket rĩ ona ndũgatinde ũkiri inamora mũtwe waku nĩ ũkuona gĩbaũ kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo Golden Dreams Land and Properties Limited Rũirũ ndani ti Rũirũ inje na ngĩkorwo umĩte na mwena wa na gũkũ gwitũ prison rĩ nĩ ũkwĩtũka Carrefour exactly Rũirũ thitara mbere wahĩtũka Carrefour Rũirũ tene ĩracambagio na irĩtu ya Rũirũ Rũirũ na Carrefour Rũirũ kĩngwĩre ina Java haya Rũirũ kĩngwĩre toro ũguo ina nginya pizza-inĩ na mabengi mothe nĩ mekũndũ kũu rĩu waingĩra Rũirũ ndani rĩ barabara ya gũthiĩ borithi-inĩ rĩ opposite Traffic Bank nĩ ũgũcemania na guoko gwaku kũrĩo wakinya harĩa Post Bank harĩ ũkũingĩra hau haha nĩ ũgũkora haha Traffic Bank ĩ mwena ũyũ no BD supermarket ĩ mwena ũyũ ũngĩ na nĩ ũkuona ndaiga ona wĩ ngari-inĩ rĩ no kũhũgũra tu mũtwe ona tiga togu nona harĩa hau wĩna kona he athuri maikaraga hau makoragwo na tegithi na makoragwo na ngari ici cia gũkua mĩrigo makoragwo marĩ hau na matiunaga inoro mũno ona ũria andũ a nduthi akuma harĩa reri-inĩ gũkũ guothe Rũirũ morie atĩrĩrĩ kwa Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ ha nĩ ũndũ wake Kamau tondũ mũndũ ambaga gũthondeka harĩa rĩ ũtanamba gũthiĩ gũthondeka kwene andũ a Rũirũ rĩ nĩ tũiguithanĩtie nao andũ a Rũirũ no makuonerie Golden Dreams wakinya rĩ ta morie harĩa BD supermarket rĩ Kamau twambĩrĩirie rĩrĩa mũtũrĩre kana rĩrĩa kũhinyaru mũno Kamau rĩrĩa Kamau wakang'ethe ndona twambĩrĩria tabarĩra twamba kũgeithania Kamau wakang'ethe twambĩrĩria mwaka wa 2020 Oria ngũrire wĩtĩkio nĩguo tũmaga nake ngũrire ũndũ fanĩra wĩtĩkio Kamau wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa ũtonaga na marĩa matoneka kaĩ mangĩkorwo ku ũgetĩkia through wĩhokete Ngai tondũ thĩinĩ wa wĩtĩkio no nginya wĩhoke Ngai tũgĩtĩkĩria Ngai atĩrĩrĩ twĩna our chairman na madam CEO atĩ nĩ tũkwenda kwambĩrĩria kaũndũ no Ngai kĩoneki gĩkĩ tũkenda gũkĩandĩkana na namba nene tondũ maandĩko maugĩte andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene atĩ nginya mũteng'eri nĩona Kamau nĩona marathoni ĩgĩthio atĩ nginya mũteng'eri ehũgũra ũguo nĩ arona kĩoneki kĩrĩa hau nĩho kĩoneki kĩa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka wa 2020 kiambĩrĩirie tũgĩikara tũgĩtua matua atĩ Kamau wakang'ethe atĩ gũtirĩ rĩngĩ tondũ Kamau wakang'ethe andũ matuaga matua nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ruo kana mĩonere ya maũndũ ona kana ũingĩ wa maũndũ no Kamau wakang'ethe thĩinĩ wa ruo rũrĩa rĩ tũkiona atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega andũ matigacoke gũkorwo atĩ mũndũ no agũre mũgũnda ndawathoma ũhoro wa mũtumia wateithirio nĩ governor wa Kiambu ũgwĩtwo Kimani wa Matangi after 49 wa mĩaka 49 years Kamau wakang'ethe mũtumia ũcio ena mĩaka 84 atarĩ ona title aikaraga hũgũrũrũ-inĩ atekũmenya ũrĩa gũgaikara thaa ici mũtumia ũcio ena title na title Kamau wakang'ethe mũtumia ũcio ena title angĩthikwo gwake imagine tondũ kĩndũ kĩu nĩ gĩatuĩka gĩake akũngũĩra ũkũrũ wake
na kwigwatira kindu kire gigi yake thengio kahora yenda gucokia handu woiga ciugo cia bata muno uhoro wa witikio na ndaririkana ibuku ria Ahibrania 11 muhari wa 1 nginya 4 na nima wi muthomi wa Bible tondu ndaguthuka ho ndakora ngiheo ciugo ici nderwa atiriri Ahibrania 11 nginya 4 riu ri gwitikia ni kugia nama ya maundu maria twirigireire ona kumenya nama ati maundu maria matonekaga meho na niguo wakorwo atwira ocio kune kwa kugia na witiki na darika kio kio darika na mutungatu witagwo Reverend Esrom na kana mwandiki muno wa kiria wa Bible verse muno ni andu magira kanyumiriria ati witiki kama tukiona atiriri twambe twitiki atiriri ati ni tukwambiriria kama twambiriria riria gutari kuna migiko barabara kama twambiriria riria ginya studio mwekagira nja gutakwaga geni na makona inde irito muno ni ukorwo atiriri huma twathoma ngathitiri no ucio gucoka gukiri kama andu maturame na barakoa maturame humburite thithi ona sura ya mundu ngiamenyire hindi yo niguo mwambiririe riria kwari kurito ukinyeria riu na njira nguhiri ni projects itacigana ugigwa Golden Dream Land Properties Limited irikitie igakinyanira wega na andu magatuika settle kama kana ni andu igana mutungateire na munete title deed Kamau thegino rwake uri kiu na one jokeriga igatho tondu Kamau thini wa kwambere thini undu ucio twambina project wa ndege ngirigana rimwe kure mwana wa ugithikawa kure mwana wa Masinga Kamau tugika project itago Masinga Plains tugioka Amani Gardens phase 1 Kamau tugioka Faraja Gardens phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 Kamau tukiuma ho tugithi Malindi tugika Amana Gardens mugoda hutitie farafara Kamau tugithi mwana wa Shani Gardens Oma 2 tugithie na Nyukifura Gardens phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 Kamau tukiuma hau tugicoka thini wa Baraka Gardens phase 1 phase 2 phase 3 route phase 4 na Kamau akangethe thini wa project icio the na nyingi tukiendete tondu twendete ginya kuria Nema Gardens phase 1 tukendi kuria mwana wa Githioko na maundu macio mothe Kamau akangethe takurira haha underline tondu ndakwira kioneki kiambiriirie niki andu mambage ni undu wa maundu matiganite ithu tombiri tutigire atiri ati gutire mundu onomo Kamau ukakorwo aikarite miaka to mutumi ucio aikara ati miaka yo kurine ni gwara yuri atiri ciana ciakwa gastigira ki tondu mandiko mugite atiri ati mundu uria mwega atigagira ciana ciake magai na ke mundu uria mwaganu indo ciake ciko cigitwo muhohio sikari ona ndu aria thingu Proverbs 13:22 mundu agenda kumwariria namba cia thimu 0718 00 44 55 cokera 0718 00 44 55 kuguo the muhitukiire project icio Golden Dream Land Properties Limited ni muhete andu title deed Kamau mwana thire wa mundu Kamau wa kangethe oi airore ainoro rucini Kamau wa kangethe ngwitiro ringi rucini ruru twe mwaka wa 2025 ario tafare ya mbere ya Golden Dreams Land and Properties Limited rucino romudu karibu sana project icio ciothe ndagweta guti mundu twithire area twe nayo thire Kamau nire turarekeria na ha farafara ya Baraka Gardens phase 4 na makutano iria Kamau we shall be having a mega title deed insurance todo mwaka muthiro ajeri atiri andu maraikia kugora tumathenjira maria nyama neguo thegi na ne maradirikanirie ko muthiro okirenjira atiri omenye Kamau araigire wona tukira tuturie nyama koguo mweri wena twarike first quarter mweri wena indu ria beto gugotugika ni ko tugika mega title deed insurance thegio muno na ugeka kaundu ndirathomire hindi yo ya muthenya ucio agikone mugagitwita igagitata na etatio riu reka tuke mwaka mweru wa 2025 yes indo cieko Kamau wakangethe twi mweri ni wa wendo na the Valentine ukugweta wendo ni uhutagia ngoro hare gitina tondu horo wigie wendo utamburukagio ni thini wa ndole mendaine na tware tu mari nyumba ne ginya kuria ciari na nikio kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tokete no tugi wa mwanya thini wa moriu wa wendo Kamau wakangethe project citu tuhurite ithano shwa ni undu wa kuonania wendo ni undu wa kuonania wendo ni wa goro gutaburukia ni undu wa Ngai kwenda kirinde giake akirekia mwana wake wa mumu taigwe wendo tu akue ni undu wendo tu ni undu wa Ngai kwenda tu Ngai yake neana mwana wake wa mumu ni undu wa wendo ru we mundu ukiriu na Ibrahimu ni ari arute muri igongo ni undu wa wendo no na mwendete muno
no nguruta igongona na no ni no nguhoya karamu kau kahura unjire ngagure gakwa asa na ni undu wa wendo no nguhe tu hamwe ni undu wa wendo Kamau wendo urengaga maundu-ini mothe na kuri andu othe na wendo ndigatware mari nyumba no ni tukwenda andu makene na njira ya mwanya guku kwa Golden Dreams Land and Properties Limited tabo na beno ya thimu nigetha ngwire maundu maria tukuhariririe 0718 004455 0718 004455 waiga gikeno kia mwanya yes negra mweroreri wito wa Inoro TV gikeno kiu kia mwanya Golden Dream Land and Properties Limited imuhariirie mweri-ini uturi wa wendo na tuga wendo ti wa kapotu no wende muru wa nyukwa mwari wa nyukwa maitoguo thoguo no magurire handu ini nayo kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited igakuhe mkanya ga gutamburukia wendo cio kuri andu acio Kamau wa Kang'ethe akorwo akiuga na njira iriku niamu Joy Gardens Masinga project iria njeru muno kwa Golden Dreams Land and Properties Limited leo turamedia 199,000 only nekuo guko mwiroreri ino kuretwo Joy Gardens Masinga niwe no kariki giki gia thiururukiria shamba ino Kamau Masinga level 4 hospital Masinga police headquarter Kamau Masinga boys which is a national school Masinga girls Kamau mathukuru mange mathirukiirie thini wa mugunda-ini uyu toro uguo Kamau wa Kang'ethe ndagweta maundu maria matumaga mundu agure mugunda githomo ugitiri Kamau wa Kang'ethe rora shamba eno agutendera tari taguoya wari wathwariga Kamau rora neighbor mugunda uthiruke ni 98% neighborhood tu hamwe ucio tambarare kohana tari makiria maya mathika metagwo atia mahanditwo kuu na ndamonire kwanyu saito maya turiaga mananathi ngona tari mo hau kuri ari kuri gukura matunda ta kindu gito pomegranate Kamau wa Kang'ethe gera haha ngara pomegranate ni tunda Kamau wa Kang'ethe riuma kuma ciringi 300 grade 2 nginya ciringi 400 pomegranate tondu rikaga hatia itunda riri Kamau wa Kang'ethe nginya andu matihonagia thoko ni riega ni andu a blood pressure ni riega Kamau wa Kang'ethe ni tunda riho ri tucidi twiho tuteithagiriria mwiri gukorwo uri na hinya tondu Kamau wa Kang'ethe kuhurana tondu ni tunda riria rikuragio no rugari rihuranaga na maundu maingi muno na nginya gwa kathigari cia mwiri Kamau wa Kang'ethe ndakwira pomegranate ugera hangara kuma ciringi 300 nginya ciringi 400 wakora ti uguo ri ngoria thenji witu uria mundu wa thoko pomegranate grade A ni bea cigana ona gera supermarket na ni marakura biu guko Masinga Kamau wa Kang'ethe if you want to do fruits pomegranate na iyo ni thoko ready the Joy Gardens Masinga kia 50 by 199,000 only case closed girigana re mwana 99 gutire Valentine offer girigana re mwana 199,000 no dehe kahora kana murenda dehe ciothe rita rimwe mauso ni gwaroria Kamau wa Kang'ethe mwiroreri we ungira kwambira thabari ino utuhurire namba ya thimu 0718 na Joy Gardens Masinga turathi umuthi uria ukwenda kuriha kahora ri ureka deposit ya ciringi 150 sorry ya ciringi 100 tu tondu mundu installment ararihio ciringi 250 koguo waruta 100 ri watigaria ciringi 150 koguo urihe na mieri ina balance na Kamau wa Kang'ethe gathuru mundu kohoro uyu wothe ni title deed ciho Kamau mwiroreri ndwetie uhure namba ya 0718 na tondu nginya namba na WhatsApp ri ugwambe utumirwo title wabe ka sacho mundu wabe umenye mugunda ucio no wao mugunda ucio ni witu aya good arafu ri beca ici ri mugacoka kujitinge kana ndaruta ici ni uguo ni ndarikia ni njetere title uri gwikite ri tondu andu twenda maikaire transfer ri thirikari maundu maingi ni macenjetie uhoro wigie maundu ma uhoro wa title turu turenda atiriri we woka tondu nkurenda Kamau wa Kang'ethe mekoro finance ni fegi we woka to gusainira ri we ukoya document ugathie registry ukerutira title tukerutira title twende tukarikanagia hau
Leo kama wakati gotire story ni hekaya za bunwasi zimeisha. Hizo ni news. Yes. Sasa ni tunamalizania wewe weka 199 wewe tukusenia document ni tukuhurire muhuri tukunegere iyo no consent okuera tukwera consent sasa shika muracha jira ni kena murane ya mundu tai ugu nugo tweka kama wakangethe ndego guno ndwake to ni kuri mundu ogienda gukorwo agi finance on fegi mundu citigira kumuhingiriria tondu fegi ni kumuhindiria miaka 2 kana miaka 3 arihage kahora arihage no kone cigirira tu o mweri na tondu ithuĩ tutikuhota uguo ri ithuĩ nikio tuhana gihindiria meri na ri tugatengera mbere tukaregister mugundo uyu kogo tukeheria marihi mare mataitwo tondu umenye fegi yuwe wene wage no kwirihira nigetha tuhe kanya kama wakangethe kuri ndu moragia tiriri ni ndina tofaya tunini igambiriria tia thafari niko twamwira tiriri actually twina uhoro wige financing na twina financials good kogo re tugwika gwitũ ri aikona deposit ya ciringi 100 na ni urone hindiria meri na nini ri tugukuoni ure guguteithiriria uri onoko ni kuhindiria miaka 2 tutingihota kama wakangethe aiko mugundo weri twini ritu tu ni turabatara gutinagia mugundo ucio tuhe new numbers tucoka tuikere na document no rire kama wakangethe aya ngina uri ni temiritu ne weigirire bitu gutigera twamuruta title deed it is our duty. Joy Gardens Masinga. Yes. 50 by 100 ngirigana ria 99,000 199,000 mwena koge kwena offer ya Valentine. Of course ni ndo ori thari ya totwara. Of course yes. Na juga Joy Gardens Masinga ri uri ukwenda guthio muthi uyu ona cio ni wigithira ndahure 0718 00 44 55 0718 004455 ndega tukoro mwana wa ruiro BD House gorofa ya gatatu na ndogo kuoneke guago gutwarwo na murao mwega. Yes. Mugothi mukiriaga pizza mirao well tinted well serviced na iwe maguta ndokuhorera gatiwanyaga fully loaded. Yes. Kuko kuretwo turathie kure mwana wa Malindi Precious Gardens area kama wakangethe ni ndagika 25 nginya ndagika 30 kuma Malindi town kama wakangethe Malindi ri niko kurakwo structure kana business haba area nene muno kana aguciriria kana aigithia aria marutaga biacara ri niko kurakwo muthiriringo eke nduite muthiriringo tondu ukorwo munene na ukorwo muraihu muno no tore tuthia Dubai kuona muthiriringo re munene muno thini wathi ru onaguo ru kure mwana Malindi ri nikuo ru turorete kana niko kurambiria ukorwo gugiako ko kama wakangethe ri ithu tugatengera kuo taigwe ndeka 45 nginya ndeka 30 ri ukatoka igonda cia cubita Kensalt kundu kwina mai kama wakangethe wirorere castor oil guthaka muno ndona kama uri ni iria tukamaruta guo kama wakangethe na ndege from JKIA Jomo Kenyatta International Airport ukaigira ugakinyia maguru maku kuo wewe re tondu wakinya we mwalimu wa kire urayo uritaenda mbali wapi riu tugakuhe mweke uyu ati ugitamburukia ndo waku ri werete mwendo waku ni ukamuhaicia ndege ihinda nirio ri ukiuha mwendo waku ri amureke ngwire wona woka ndina kioneki ni ngakuhe kanya ni ngagutwara ni ngakuhaicia ndege na ndege mathire mahota gukinyaniria maundu macio ihinda nirio ri kwa hige sonoko keu ya gutura uguthago kahaso nyumba na ndurabatara kumutwara Dubai kahaso kau kanina na kumutwara Malindi handu uthiaga wina mete ona ebe onjethiri ni uri uguthiro kahaso kiririkana ngio ndege ndoro haibia ri company ya Golden Dreams Land and Property Limited igakuhe mweke thini wa Malindi Precious Gardens na ndaiga tuna Valentine offer kiagia 50 by 100 ri twakwena 120,000 only. Iyo ni bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Ndio ndaigwa bei teyo. Kiagia kuota kama wakangethere kuota ni 100 by 100. Taigwe. Tugakuhe cash ciringi 200,000. Kamau mundu akuriho kahora ri. Giki kia 120 ri ekuriho 150. Miginya meri tandatu uyu ngiri ekore na 250 kiagia kuota kama wakangethe na tugagutora na ndege Valentine ikioka kuroka rucio ri mwaka turekaniti na mwendo waku tariki 13 mweri wa February 2025
kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited wona wari ha 50% tukuhe mweke wa guthi na ndege na gucoka na ndege neguo ati kamaude kastanyire 50 5 ugakorwo urandite marindi neguo ati niki tugerekereria kirigicerie Precious Garden Malindi ndagura ari no nimeta kuria tuona tukurima itunda rina goro guo kana nigwa kuigae nigwa gweterera tugwikatia nakuo kahura kamuwa kangethe wega wa migunda itu yothe na projects icio ciothe ri ne project tukoretwo tobako yuri atiriri ni data Fred kahura ri kuikorwo gutu no kuhamuritho ndahamurithirio ri ikonde mwana wa ngoria ire igikorwo for example mami witu ni mutumia wa ndigwa ri tungithieko how kama wakangethe no ginya kiuri kitobe tugicokie tuikarite thi na chairman na CEO tobe turani atiriri haha kungiumira kana kuiko kwina kaundu tuhamurithio kure gwitu ri tuha no tuikare kama wakangethe thini wa mugunda uyu wina thukuru wa Bora Imani kama wakangethe kwina andu magurite ari maguri phase 1 no already marikara ku kamwa kangethe ni kwaga wa kurima na maundu macio mangi mothe kogo daiga 120,000 kega 50 by 100 thegio tuthie matu turikia na twina ndaka ithatu tu kamwa kangethe tugacoka kuria matu ni masinga iku masinga githedere Machakos Machakos kamwa kangethe waba ukinya matu tu hamwe tu hemo tuga Kivandini Masinga bypass niguo tarwa gate netwekirire kama utwe na ha tukumenya tukamekera gate iyo na yandikitwo na namba nene kama mugunda uyu ri ni wa 50 by 100 uria turedia uyu hutetie rami ya Kivandini Masinga bypass na kama kangethe aria marathi Joy Gardens Masinga ri maraba kugera haha are marathi tondu ino rio barabara Kivandini Masinga bypass farajalie farajari utanathie Joy Gardens ri uraba kugera haha kama urora andu na mambirie gwaka andu na mambirie gwikara kama wakanya tarora kiria mukamune ni urora kirwo haria wirorere opposite rora kama uhutetie rami iyo ni rami ino takarami imelalia lami kulalia na hati ukomeire rami ya guthie Masinga Kivandini na tigoka rami iho ukomeire rami turawedia 399,000 cash neguo muguri wa meri 3 450 muguri wa meri 3 500,000 kama wakangethe nikyo ndauga are mekoda guthie mona wa matu 0718 004455 0718 004455 tugotware matu Baraka Gardens phase 3 and phase 4 tucoka tugotware kure mwana wa Joy Gardens koguo we ungenda kuna migunda ino yeri na muthenya omwe ri ndirabatara kubuka mithenya yeri aca buka uyu ugatiriri ni kwenda guthie Joy Gardens kana kwenda guthie mwana wa Baraka turagwikira bathi imwe tukugerie Baraka tucoka tugotware Joy Gardens wone maundu maya mothe twari ha tondu mothe matingihinyira kamwa kangethe no tumera kuna neighbors mathi ma verify gitumi kire gituma mundu athie kaona mugunda ri ni kukinyanga bacon na ku certify ate maundu mau turegete farafara tukoga twirigite tukoge kwina neighbors tukoge kwina mai kwina thitima kwina motungata mothe ma thirikari kwina Masinga boys kwina police headquarter maundu macio mothe kamwa kangethere akamona in a nutshell ya muthenya omwe mothe marigicirio hari mohoro mereka hura woka na moruchini Valentine offer ya kuria Precious Gardens Valentine offer ya kuria Joy Gardens ona kuria mwana wa matu na ate tugukone maratathi uthioe werekeria maumage no tutigagira atiri kamwa kangethe kuri mundu utangihota tondu andu matihanainie ni mweke nikio ndo turandandurire nikio ndo turandandurire ni wigiririki witu gutigira mundu ni egwate title deed ndandandura kiondo kiu kana twandandura kiondo kiu ni undu wa mundu ungenda go financial ni fegi ati twirinde guguthikiriria 07 ukiuga gohoro namba ya thimo mwiroreri wa Inoro Rushine na mwigithia wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited namba ya thimo ni 0718004455 0718004455 hora namba ya thimu wewe jawa fururi jawa itoka cia fururi witu ri ugio tumirwo mafu wone hare migunda yothe ikinyite asante ndacomoka ha guthio kuria wabici Rural Town BD House gorofa ya gatatu njiterere aigithia
twaranĩrie hamwe nao na tumahe mwerekera nĩ amu 2025 gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Asante thengio muno 2025 gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũigĩrĩra bei karibu na bure. Nĩ ũrĩa tũrakũrire kiumia gĩthiru mwĩroreri eka ya mũgũnda Kahawa West yendagio ciringi 800 kũrĩ 1976 eka ya mũgũnda 1976 Kahawa West yaumaga ciringi 800 igithia riu ni tondu wa matuko maroka. Njoroge wa Gĩthĩnji no ũracokereria mena Bishop Gacha wa Njiriri makĩrora maũndũ make mũciĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na harĩ ũndũ tugaga atĩrĩrĩ titagũkũ kumagwo cokera Kamau wa Kang'ethe ndendete mehe na ugaga atĩrĩrĩ titagũkũ kumagwo. Thengio mũno na ithuĩ Golden Dreams tukauga atĩrĩrĩ title deed is our DNA. Thengio alumni wa Makwa Secondary School. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ gakinya kahinda ka ndereti itu ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa mũthenya wa Jumatatũ tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ. Ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkorwo tũkĩũria tondũ tũrenda gũthiĩ as practical as possible ũrĩa kũrĩa gwitũ kũhana mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ ũngĩenda kũmenya mũndũ ũrĩa hana ambia ũmenye ona ũngĩndora ũguo ũndore nĩ ũkũmenya na kũu nyumĩte gũkoretwo kũhana atĩa. Andũ aingĩ kwĩragwo mũciĩ nĩguo basic unit ya bũrũri na ũrĩa mĩciĩ itũ ĩhana nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa bũrũri ũhana. Mũthenya twarĩrĩria ũhoro wa thayũ mĩciĩ-inĩ itũ. Mũciĩ gwaku gwĩ thayũ, kũrĩa ũikaraga gwĩ thayũ, nĩ ũraigua ta wĩna thayũ, ũrĩa mũikaranagia nake nĩ tarakũhe thayũ, andũ anyu arĩa mũikaranagia nao nĩ marakũhe thayũ. Angĩkorwo ndũrona ndũmĩra kĩũria gĩaku namba itũ SMS nĩ 2288. Ũngĩkorwo na yako ya kawaru ndũmĩra. Ũngĩkorwo na YouTube channel itũ ya Inoro TV tondũ twĩ hau live ndũmĩra nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku ciĩgiĩ ũhoro wa gũcaria thayũ mũciĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna mũtarani na no mũtungatĩri etagwo Gacha wa Njiriri. Gacha wa Njiriri twana mwĩta maita maingĩ mũno gũkũ tũkĩaria maũndũ maya megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ. Tũcaragia andũ taya nĩgetha magoka mũthenya wa Jumatatũ tũkarĩrĩria maũndũ ma ũrĩa tũngĩrũnga mĩciĩ itũ na kwĩragwo kwaria ti gũtua cira nĩ kwendana. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni mwaka mwerũ tũtũtiaranĩte mwaka mwerũ kũhana atĩa Gacha? Ndĩ mwega mũno Bishop. Yes. Ũhana atĩa? Ndĩ na ũru. Yes. Na nĩ ndakena mũno happy new year. Iyo na gũtikana nĩ ũkũrire mwaka ũyũ. Mwaka nĩ ũkũrire ona ko ndũthiĩte mũno. Nĩ hĩndĩ twaingĩra mweri wa ĩrĩ na mwaka ndĩrona twarateng'era mũno ndiĩka nĩ gũkorwo tũkoretwo twĩ busy mũno na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri witũ na ngeithi cia mwaka mwerũ to mwaka ndũthiĩte mũno. Ngwĩre njĩtagwo Bishop Gacha wa Njiriri na the presiding bishop wa makanitha mothe ma Stewards Revival Pentecostal Church. Ũndũ ũmwe ndĩ chairman wa umbrella body ĩtagwo the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Nĩ ngeneire mwathani na ngakena nĩ ũndũ wa kamweke gaka na ndikoyaga oro ũguo tondũ ti niĩ mũũgĩ gũkĩra andũ othe na nĩ ndoka na ngeithi cia andũ a kanitha wa Stewards Kenya yothe makanitha maitũ mothe gũthiĩ nginya ona hena andũ angĩ nguonaga haha kanitha wakwa wa Rangas na makĩnjĩra ndoka ngeithanie. Family yakwa nĩ geithanĩtie mũno umbrella body ĩrĩa ndongoragia nao nĩ maugire ngeithanie na ngakena mũno mũno nĩ mũthenya ũyũ nĩgetha tũke twaranĩrie na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka ndakenera mwathani mũno. Thengio mũno. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩtĩrĩra tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩandĩka ndũmĩrĩri makĩaria ũhoro wa ũrĩa mĩciĩ kwagĩte thayũ. Mũciĩ wĩna thayũ Bishop ũngĩũmenya atĩa? Mũciĩ wĩna thayũ ndũrigaga tondũ mũciĩ no ũrĩa mũndũ angĩenda kũ decorate. Wa mbere mũciĩ na mũtumia nĩ mũciĩ mwega tondũ nĩ ahotaga kũheana mũciĩ ũgakorwo nĩ ũcenjetie na he mũndũ waririe nĩ Mũgĩkũyũ nĩ mathikagĩrĩrio nangĩ harĩa mokĩte haha nĩ ngeragia ndamenya mũthĩni wa Kangoya nĩ ũrĩkũ ndĩciragia mũthĩni wa Kangoya nĩ mũndũrũme ũtarĩ mũka kiugo ũcio nĩwe mũthĩni wa Kangoya na mũciĩ no ũrĩa ũngĩenda kũ decorate na maita maingĩ hĩndĩ ya mĩciĩ ĩragatha kĩrĩa gĩtũmaga mũno mĩciĩ yage thayũ nĩ kwaga gũset boundaries kana andũ magatonya kĩhiko mateharĩirie na makaga kũmenya nĩkĩ tondũ andũ aingĩ matiũĩ kĩhiko nĩkĩ. Kĩndũ twĩtaga premarital counseling ni very important ona rĩrĩa anake aitũ mareka ũhiki kamba kũmathomithia no rĩu angĩ ũrĩa mekire marũgĩrĩire kĩhiko
agithia akinyagirwo thigenge akiruga agithie na makiingira na makiambiriria kihiko na ringi angi thiini wa kihiko giki magitwarithagia kuringana uria onaga kwao gugithie na ona uria kwao gwathiaga ringi akorire micii ino ni micii ya haro ithe aturite ahurite nyina kana nyina akahura ithe tondu rimwe athuri ni mahuragwo no ringi magakira riu mwana kadiuria kiuria kinini no ngoro nie ndi Tanjoroge ndina bata na thayu no andu aria mandigicirie matirahe thayu Korwo ithuĩ ona tarĩngĩ na mũtumia wakwa kana mũndũ na mũtumia wake nĩ mena thayu no kũrĩa maraikara gũtirĩ thayu. Mĩciĩ mĩingĩ ona Mũgĩkũyũ nĩ aria akiuga mĩciĩ nĩ ndogo nĩ kwagaga thayu ona nĩ ũgũthiĩ ũkore kiugo kĩa Ngai tondũ he mũndũ warĩ mũũgĩ mũno wandĩkire ibuku rĩa Proverbs auga kaba ũikare nyũmba koine-inĩ kayo ũkĩra ũikaranie nyũmba ĩmwe na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Mutumia wa kĩmbĩmbĩ is a quarrelsome woman na bado ona thĩinĩ ũngĩrora thĩinĩ wa Thimo 21 kamũhari ga 19 yugaga atĩrĩrĩ it's better to dwell in the wilderness gũkĩra gũikarania nyũmba ĩmwe na mũtumia ama mwanamke mugomvi ama mwanamke mchokozi tikabothi ũgaikare werũ-inĩ wĩ wiki na no bado no yaragia kabothi uikare iguru wa nyumba rooftop ya nyumba uikare ku ukira uikaranie nyumba ĩmwe na mutumia wa kĩmbĩmbĩ no igwa ru ninge thĩinĩ wa Thimo 21:19 irauga ati kabothi ugaikare werũ-inĩ ukira uikarania nyumba ĩmwe na mutumia murakaru kana mutumia yani mutumia mucogothi yani mchokozi ama mgomvi ni maundu maingi muno mathiite makiaragia thiini wa Thimo-ini ona Biblia-ini to Biblia ni koragwo isetete maundu mothe maria twendaga makoragwo me thiini wa kiugo-ini kia Ngai na nikio ndauga ona thiini wa kihiko ona gwaku ungera go set boundaries taru ni ndathikagiriria baba muno ni aheaga kirira na no ndathikagiririo na mentor wakwa na Ngai aromuhurukia uhoro etagwo Archbishop Gaitho ndimugwetaga muno na thiini wa maandiko ni maugaga ati andu acio ni kwandikitwo mabuku mature maririkanagwo ni ndimuririkanaga muno ni aragia kiugo na akauga mutumia uria mukigu ni arumithagia ciana kuri ithe ungikiga ni ukuona ringi ciana ni irathi ugakora ringi ciana ni iraima ithe gitio ugakoraga ringi mutumia ni aragucia ciana imwe igathii mwena wake na keithe agakorwo riu ahatiriirio haria kona-inĩ ika tondu ringi ndoe kwaria ndararia na no igua ringi mutumia ni aragia ciugo nyingi muno ukira mundurume thutha wa second ni kuri makoo maritie na ihenya no ringi mundurume arario kahora ugagikora kihiko kiu ni giathuka ni ndathikagiriria muno my father na akihe ciugo na ni anjiraga tene uria kwari thiini wa marriage ni kwari mawatho imari kuo ukaiguaga ringi mburi ngainukire mbere ya mutumia ringi ni yagwa gacokio kwao kana hi kuraria ngoinja ringi ni kuraria mwananja iriu kiu ni kirira kingi no twaingira thiini wa premarital counseling thiini wa kihiko mundu ni agire go set boundaries ni uria niguo ni twahikania ni atwagire kwamukira gwitu ni agenia muthemba uriku ni atia turi ikaranagia ni atia ingienda na ni atia we utangienda tuga set those boundaries moiga mihakeo ni mukuhota guikarania wega tareke njurie ni waraigua nginya gukirwo atiriri bishop ati nigetha kihiko kirugame kana muci ukorwo wi sawa no nginya umwe etwe kirimu either muthuri kana mutumia hi undu ucio wena backing ya mugithomo kiro thomete na problem yukagira riri na icio ni twaingira mwena wa conflict tondu ni kuri mundu hihi wa ku negotiate kwena negotiation ati ndigwika ona utekete ona ndigutiga mbia cia irio utekete ona maundu macio matirugamagia kihiko maundu maria marugamagia kihiko ni ku resolve kana hihi ukayield ugacoka na thutha ati to ni ukwenda go keep peace ukona mundu ni akira to ndikwenda bara
ndikwenda tukire hau no maundu macio matiteithagia kihiko no hinda andu maikarite thi makaranĩria aracoka riu ukahold tondu ni ukwenda kugia na thayo still ona weka uguo ri nona riu uri ari maundu maria we winamo ni marega guthikiririo na ringi wina idea ingihota gutuma mucii wike atia uhote kurugama no no wakira tondu we ndukwenda ngui na wina undu hihi itagwo agree to disagree no muhaka muiguithanie na no mwagatiga kuhinyiririo ri ungi ati we no gutura ugaga uyu akaimwo kamweke gake kuti guthondeka kihiko ni guthukia kihiko igaka ka kurira ngui kurira ngui ri kuringanaga to hihi no ukorwo mundu uyu ni mundu violent ni mundu urarua na ringi ni urona mundu uyu taru ngirora ona maita maigi na ni sori ni kugo guo atumia aria maruaga ti aria anene ndiarengiga mena mwiri munene to daugo go tondu ni tugikaga counseling ni tukoraga ukona mundu okite akanjira ni ndirahurirwo muthuri warore wahurwo wa muroro guo karigo ni oraguthirwo ha no ni hari urageria guke peace ukona uyu inginyitwo guo nguthe ni ndoraga njoke ningi mungore njera-ini citu agagikiririria na maita maingi ihiko-ini aingi ni gukiririria makiragiriria macemanagia na maundu maingi muno na ngi ugakora riu meranie riu reke turere ciana riu agakira no mario magitwarana ni urona tari andu na mukona kihiko kiu gikiega no ti kihiko kiega giathirire tene hau hatiri mucii andu ingi ni micii yao ni yaharaganire na hena ciugo ngwenda kugweta nini mundu waririe ciugo haha ni wega ndiyo no ndacemania na kanyamu gaka haria tungihota kuiga mathina maitu akiuga atiriri ungiiga maundu maku mutwe ni ukuguruka mathina maku ungiiga mathina maku ngoro no unyitwo ni heart attack ungiiga maundu maku kanua if you keep your problems in your mouth agakiuga atiriri no unyitwo ni depression na ihenya muno ungiiga mathina maku nyumba no ukore na a broken house agicoka a broken home akiuga atiriri ungiigira mathina maya maku maige ngoro-ini no ukue na ihenya riu ni wega rimwe kuitururaga toguo ukora kibindi-ini andu guku ni maraheo kamweke ga kuiturura agithii na mbere na kuga atiriri if you keep your problems with your neighbors ni makugossip about you aicoka akiuga atiriri ungiignore mathina maku if you ignore mathina maria winamo yani you will only be prolonging the evil days aicoka akiuga atiriri ungineana mathina maku kwi relatives cianyu andu anyu they will mock you agithii na mbere na kuga atiriri if you keep your problems in your face urikoragwo mundu mucongi aicoka akiuga atiriri what disclose mathina maku kuri urutaga wira ta wabici ri andu ayo ria marikaga ri marikaraga maikwa-avoidaga na makuime gitio agicoka akiuga atiriri ungiiga maundu maku uriri-ini uri ukomaga ri if you keep problems in your bed ukona nightmares agicoka akiuga atiriri if you take problems to school oko ni guthoma urathoma wathii na mathina macio thukuru ni ukugwa kigeranio tondu wathii namo umakuite mathina macio akiuga atiriri namo mathina maya ri if you take problem to Satan woya mathina mayo twarire Shaitani then he will make it worse ni kumathukia mothe maundu megutuika me worse riu akiaria akiuga atiriri maundu maya moyo mekire bagi-ini mothe umoe uma deposit umatware maguru-ini ma Jesu tondu ucio nowe muratoria mwega ungiotwarira mathina maku na wigue ni mahutha ndagikunyururia mathina mau ndeko ma multiply ndiraigua na wa maigo riri-ini ri ukora rokirota nightmares ukora rogithinio ni maundu macio na mathina maya no muhaka twicemania namo tondu thiini wa muturire turatura ni muturire wa thina tugucemania na mathina maingi na no muhaka umenye uria ukuhota kuhandu maundu maya thiini wa kihiko nikio ndirauga ni important muno utanaingira thiini wa kihiko tugerie tukwaririe tuguthomithie nigetha tugerie kurora maundu maria muno ni maundu mariku marathukia kihiko ugakora ringi ona ni mbia bia ringi nicio thina uria munene muno thiini wa family wa marriage riu tondu ni kwagiriire mukageria ku budget tondu ringi nduri kindu no uraikara ringi nyumba
rĩngĩ ũrathũkũma ngiri 30 no ũraikara nyũmba ya ngiri 25, you know. Rĩu andũ aya nĩmarĩendwo mehumbe, kwĩna biru irarĩhwo, kwĩna transport, kwĩna cukuru ĩrĩrĩhwo, kwĩna thibitarĩ rĩngĩ nĩ kũgĩire mũndũ, kwĩna ka insurance karĩrĩhwo, ũgakora maũndũ maingĩ mararehe thĩna nĩ ũndũ wa andũ kwaga budget. He mũndũ aranyandĩkĩra kanjĩretagwo Julius Nyoro aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha mũciĩ ũgĩe na thayũ rĩ, kana nĩgetha mũciĩ ũgĩe na thayũ rĩ, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ũhoro wa andũ ku understandana, gukorwo ni uraigwa we uki understand ni uramu understand akenega ku understand, gukorwo na gitio respect na wendo among family members. No gacoka kaiga atiriri uthi kindu gi fata ta haide mundu araigwa safe ati aikone ndigwa kwa muciiri ngiinuka gwakwa ndiraigwa ndi safe, mutumia kwa kindu karaigwa safe, ciana iraigwa ci safe, twambe tutare ru nyumba thiinie. Gacoka kaiga kindu kingi gitagwa atiriri valued, ndakaigwa ni raigwa ni maoni makwa ni maroyo no rito, presence yakwa ni royo no rito, tondu yo ni ratuma nginya thuri maimeja yake hiko ati contribution yake na ni ka maundu mara mothe muthuri agire gwika nyumba ndiroyo no rito na ndaraugererio na ndarona ta hari undu areka ironeka ta ariyo kawaida, no mutumia kuria gwe gwake agirire gwika ri ni arenda recognizwo. No, it happens thini wa kihiko na niho ngwirire ni undu wa gukorwo ati mundu uria mwinake ni wrong choice, no agire kuhoya Ngai ugikorwo tu hihi waingirire kihiko-ini utakumenya mundu uyu no wa muthemba u no wa muhiriga uriku, witikio wake hana atia. Otaru ngirora mundu gwitwo Solomon, ni tuthomaga maandiko kona athire kihikia atumia nduriri na niakanitio ni Ngai, na arikia kuhikia atumia aingi nduriri matumire akahoe Ngai ng'eni akiuma njira-ini cia Ngai. Ringi no uthie oe mutumia na ndumui, niona murathi mugacemania na mundu haria barabara ona ndumui wega ona nduyetikitie atia, wamuoya mwathie nake gwaku ugakora riu ni thina weigirira, no ni thina weigirira thini wa kihiko giaku. So ndiho hendaga ndiho twaragia uhoro wa courtship, ukorwo mundu mwina time before muigirite thini wa marriage, mundu uyu wambe umenya ni mundu wa muthemba u, umenye na neho ndauga kwi maundu maingi muno agitaru uingita mundu haha na ringi ni mundu mahikanitio na miaka 20 years or 30 years, jikare thi nao haha ringi ni kurwa mararwa tuikarania thi ri umurio ciuria 10 tu ona itigukira 10 ukore ona ndamuwi umuria atiriri mundu wahikirie ri athomeire thukuru iriku, ukaigwa na ndangimenya mundu uhikitie ri birthday yake ni ari, ukaigwa ni ona ndirika na mutumia mwinake miaka ona 30 na ndui nginya birthday yake ni ari. Mundu uyu ri ringi mukihikania ri maita maingi tondu wa maheni ugakoraga ungi mwina miaka 20 kana mugika uhiki no ni ari na mwana na ndakwirire aikwihithira aikuhenia, ugacoka kumenya thutha wa miaka 3 hena mwana atigite kwao, kana mundu uyu ri wahikia ri ni ahikite kungi no ndakwirire. No na maundu macio ni marehaga thina ungirega gukorwo mundu ndana kuumiria mutiumiranitie ngoro ndumuhete uhoro wa ma, kana ringi ugakora oko ni mwanake uyu ugakora ena ciana ingi thutha ugakora ningi no akorwo ni ciana ingi atigite handu na ni ciake aciarite, ugakora mutiumiranitie ngoro. Nikio hendaga thina wa kihiko mukorwo uhingure ngoro, kana hi maundu maria we agereire kwao no ria areretwo, tondu ri ndui areretwo ni ateringi areretwo ni single mother, ndui thina uria arite, kana mundu urahikira ri ringi no ukorwo kana urahikia no ukorwo he maundu acemanitie na mo, ringi okorwo ni muiritu ni aripitwo aturaga na maundu maya thini wa mutwe wake maturaga mamugiaga no anyita. Riu neho hendaga warikia kuingira thini wa maji mumiranie ngoro, kana ringi no ingira thini wa kihiko mundu ni aroete runi na ndakwirite mwarikia kuingira nyumba mugoka mutahitwo ro rimwe no na kihiko kiu ni giathira. Nikio ndirauga andu ni magiriire maingira thi mumiranie ngoro uge ni hano nyumite kuna mathina maria ngereire nderetwo ni mama
nderetwo aciari akwa nĩ makuire maũndũ maya mothe agaki na mathĩna maingĩ marĩa ũgereire ũkareka ũyũ amenye no angĩaga kũmamenya mwaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko tondũ ndũĩ background yake ũrĩa areretwo na mũrere ũrĩa areretwo naguo wakora kĩhiko kĩu nĩ kĩaharagana rĩu hena thĩna Bishop andũ maranjĩra atĩrĩrĩ wahota gũkorwo ũkĩikia mũndũ maũndũ macio mothe nĩ wonaga tarĩ ma ndũĩ mũndũ athiaga ekĩraga tiki ũgagĩthiĩ ũgĩkĩraga tiki ũgakĩrora ũgakĩona hau anga no hote gũikarania haha no hote no andũ maikarania rĩngĩ tarwo ngo nĩ mũndũ agathiĩ anenehetio wĩra-inĩ kwao mbeca ikaingĩha hakagĩa ciana hakanjia kũgĩa na arata ũgakoraga rĩu mũndũ nginya maũndũ marĩa weciragia ndangĩka ũgakora nĩ areka na rĩu ũramenya hĩndĩ ĩrĩa wĩ deep down thĩinĩ wa irima rĩu rĩa kĩhiko neho ndĩrauga ngwĩrie he maũndũ mũndũ agĩrĩire gwĩka ona gũset boundaries thĩinĩ wa kĩhiko tondũ he handũ hakinyaga rĩngĩ andũ makaima na iteo tondũ rĩngĩ ũũ arĩ na thĩna arĩkia kũgĩa mbia nowe nacio ũgakora tondũ ngwĩrire macio nĩmo maũndũ marĩa marehaga thĩna na mũno mathĩna maingĩ marehagwo nĩ communication thĩinĩ wa marriage mwarega kũgĩa na communication njega kana kuumĩrania ngoro kĩhiko kĩu no kĩrĩrehe thĩna no rĩkoragwo nĩ areigĩra ciake no nĩ areigĩra ciake tondũ no ũyũ nake rĩ ũgakora rĩngĩ thĩinĩ wa marriage ũyũ ciake nĩ kwananga arananga rĩu no mũhaka ũgerie gũcontrol tondũ rĩngĩ ũyũ mbia iria arathũkũma ciake nĩ ciake no iria nĩ cianyu rĩu hau nĩho thĩna ũkaga thĩinĩ wa marriage ũguo no mũhaka andũ maigĩrĩre maũndũ metha-inĩ ona maita maingĩ ona tũkĩohithania mohiki ona tũmacaidithagia nginya kĩrĩa commitment ona ya ti ciaku nĩ citũ mũthuri nũ thĩinĩ wa mũciĩ no ona rĩngĩ ũgakora rĩngĩ kwĩ maũndũ ma kũiguithania rĩngĩ mũthuri wĩra mũtumia ndarĩ wĩra kana mũtumia wĩra mũthuri ndarĩ wĩra ha nĩ ha kũiguithania no ũrĩruga thĩinĩ wa mũciĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa nginya kũrelate even to the in-laws ũrĩa mũkũrelate na in-laws tondũ ningĩ hau nĩ harehaga gĩthĩna kĩingĩ mũno ũgagĩkoraga rĩngĩ mũndũrũme tondũ arĩa hihi mena kanyamũ nĩkuo wathire gũikaraga andũ aya no mũrĩgiana ta Jakubu magianire na Moses in-law wake nĩ gũkĩona matiakĩrĩ andũ oru rĩu nĩ gũkũringana ũrĩa mũraheana itĩo na in-laws aku nĩ mwagĩrĩire ona ũrĩa hihi mwagĩrĩire gũthiĩ kana kũmateithia mwagĩrĩire kũmateithia mwĩ hamwe kũrĩa andũ rĩngĩ thaa ici gũkinyaga thaa 11 ahinga wĩra gwake ofici akaigua nĩ ndikũinũka tondũ ndarora kũrĩa gwakwa Bishop thayũ ũrĩa ngũkora gũtirĩ ukona mũndũ ũcio aikarĩte kĩrabu na ndarĩ na andũ angĩ araria nao arathikara handũ kĩrabu-inĩ na nanyua tũmaĩ ona to nginya anyue njohi ũkarigua atĩrĩrĩ kaĩ mũciarĩ nyamũ ikoragwo kuo andũ nĩ magarũrũkagĩra njĩra-inĩ nĩ kũrĩ hihi ũngĩakaga kũmũ-understand rĩngĩ akanyitwo nĩ depression nayo ũkĩaga kũmenya na nĩkĩo njugire premarital counseling nĩ very important tondũ ngwĩria andũ aingĩ matiũĩ kĩhiko nĩ kĩ ona matirĩ mamenya nĩ kĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ athire na nĩkĩo ũrona arũme aingĩ mena thĩna mũingĩ mũno ũguo auga rĩngĩ angĩ marainũka akore nĩ makomire tondũ hihi he kiugo ngwĩrie nderagwo nĩ Archbishop anjĩraga augaga atĩrĩrĩ mũtumia igania ciana aingĩ maticokaga gwathĩka ciana nĩ ciigana nĩ ciathiĩ yani wĩra waku we mũthuri nĩ kũrera ciana nĩ kũmũrera ciana ciigana wendo wĩra waku kaga ciana kũigana nĩ igue me mawĩra nĩ mathire nja cio me rũraya cio me nakũ rĩu ũgagĩkoraga we mũthuri wĩra waku warĩ wa gũthomithia na kũrera na kũmatwara kũrĩa mathiĩ no ũgakoraga matirakũhe gĩtĩo no matiramenya we bado nĩ ithe wao mũthuri nĩ agĩrĩire kũheo gĩtĩo tondũ rĩu hau nĩho njugire nĩ ũkũrumithia kĩ ciana ici kũrĩ ithe wao ũguo nĩ mũtumia ũrĩa ũgũkĩga rĩu haha nĩho tũkwenda kĩbindi ta gĩkĩ nĩ kĩega mũno gĩa gũikaraga tũkĩmathomithagia nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mena depression andũ nĩ magĩire depression no karigwo nĩkĩ gĩatũmire magĩe na depression na he karũgano ndĩronire mũthenya ũngĩ mũndũ ũmwe warĩ na ũthiũ sad face agĩthiĩ wabici ya ndagĩtarĩ ũmwe wetagwo James Hamilton nĩ Manchester England agĩthiĩ agĩkora ndagĩtarĩ tondũ arĩ na depression akĩmwĩra ndagĩtarĩ ndĩ mũrwaru na nĩ ngwenda ũthondeke akĩmũria nĩkĩ a deadly disease ti mũrimũ gũkũraga na ihenya akĩmũria mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ akĩmwĩra kĩrĩa niĩ njagĩte I can't find happiness ni kĩrĩa njagĩte ndĩ mũrakaru
ndathi thibitari ndi murwaru murimu na ndorete gukua tondu ndina murimu ni kwaga gikeno sadness ni murimu wa kieha ni kieha na kwaga gikeno na gutiri kindu ona kimwe kingituma njigue gutheka ona ki ndeithia uria ngwika na ndiraroga uhoro ucio ngona amurie ki atiriri athie handu hetagwo Sakas utuku athione mundu wetagwo Gilmadi the Crown na ne ukuhonia murimu ucio winaguo then uyu ali Grimaldi uyu ali English actor a comedian na ni mwaka wa 1778 na nacokire gikua 1837 arori ndagitari akimwira we ndagitari kamuto waku utari mwega katari nie Gilmadi ucio ukenagia andu ni nie iwe na ni comedian atura no ne ndirathie teirai ioi na mundu atumire theke no muthi no ndiratheka wathie kuu ri wa mukora ni ugukena akimwira ni nie riu ri ukenda kuga atiriri no ukorwo githeka umuthi and then ukorwo na depression ni rucio ni undu wa maundu maria we ura no igwo no othekagia andu no arauga wathie ku agikondo watheka ri wathie ku ni eguguthekia athekirie na ngoretwo ngitheka the whole ihinda riothe ngoretwo ni ngitheka to mundu ucio ni mwega no ndaramenya ni wi uyu aikimwera ni ndagitari riu no ukorwo ni uratheka umuthi ucio ukorwo wi wina depression ona ndwekaga muno wa tuhetari gugo ni ngoragwo ndi hana ithu tutaraga andu ria megwikara wega no ithu gitu nikuo kurahia riu ona hunjia no guo mahana guti mundu takoragwo na thina ona no ukore hunjia ni mahuragwo ahunjia twana corona makesi macio maingi muno ugakora nginya ona atarani nio maratarana no ni marahurwo oe corona ke ni arabatara ki ona ke ni arabatara guteithio gutiri mundu tarabatara guteithio ugo kindu kiria kina bata ni gucaria mutarani kwi maundu ma ndagitari kwi maundu ma mutarani na kwina maundu ma kiroho otaru ungirora ne tuona ona guku media-ini ugakora mundu piu ni mundu urona ni mundu mugima biu aikarite thi biu na mundu muthomu aikarite kwa mundu mugoi akinirio mbugu ukari gu mundu uyu ri na mundu mugi na ni mundu muthomu ri niki agite okora mundu uyu ri ena depression kugwa hena raithi ati ona ithu tukoragwo twi haha tuikarite haha ni ithu tukona mathina maria maingi muno yes ona ungikorwo no kihunjia na wina depression so no wage thayo irrespective ya wira ule yes ni ukwaga kugwa thayo ndumaga wira-ini ule mundu arutaga thayo ma kwe mwathani thayo ule ndamutigire riu ri nio igukuthi ni turionaga thina na nikio atigire Jesu akiambata atwirie ndikumutiga uguo ta ciana cia nguriai no ni ngumutigira roho mutheru roho mutheru no otwikagira hinya no wone mundu arugamite kirugamo uguo no maundu maria aragerera ni maundu maritu muno andu kana tuire mundu cira is making peace muno muhunjia wone muhunjia haria arugamite haria no kone ararire na ndangihota kuga kuri andu angi ninge makoragwo makirite na mathina mao makoragwo me ngoro-ini akirite na mona ndaenda kumauga anikio wonaga maita maingi tondu thiini wa mwiri wa mundu rume ukoragwo kuite muscles na tugaga atumia tugaga ni mwiri wa thakame ya atumia ni koragwo na mai maingi no thakame no mundurume ni muscles na niko tugaga women are weaker sex ni maita maingi ni makoragwo matikoragwo no thikucia ngane magire na hinya to ni ukoraga nginya ndio mararuta mawira kware so riu mutumia arakara na ungirora matiganite muno thiini wa miaka aria maikarite maica maria Ngai aheanite ukoraga matikawa matiganite na miaka 5 muthuri agathie mbere mutumia agatigwo miaka ingi 5 aria mahetwo miaka miega ni Ngai na kira gitumaga wone atumia magaikara miaka mingi gukira athuri rigukorwo atumia mutumia arakara ni ahotaga kuiturura iakarira ohoro ucio gathira no mundurume ni gukirakiraga na kiundu kiu ngoro-ini kana hi uguo rugo rauga agathie agaikara na ku akainuka makoma na ahingiriria kiundu kiu ngoro-ini yake nikio wonaga maita maingi makinyitwo ni pressure kanyitwo ni cukari na maundu maya maramunyita tondu arume matihotaga kuiturura
no mutumia arakara ni kurira ariraga na ari rohoro cio ugathira na ni wega rimwe koko no hote diui kuruta ngoro yo kwiturura kauma ukageria kwiharia na ni twari na muthuri waumirite no atumia ni mari bida ya ona matitagira arume no ni hari joka ndio arorire ku wathetagira arume ndiathire nako ndu ndirauri atiriri tondu atumia ni magithia handu makariranira na magaikara thi makaria ri na ndigire nginya makiuga ati handu macariti hakuga mbure itore na arume matiugaga mbure tuguthi handu na ngone na haria jangwani na kuria kianda tuikuruke kianda na kutuge mbu kohana atiriri na ni ngwenda gutara andu ndimere Daudi ari muthamaki na Daudi umenya ni oragite muruthi na akoraga nduva na kiwatho wa loyo wa muthamaki ndagire kurira no Daudi ni a break that protocol ndi akorire murio no urenda kuoya uthamaki wake kumutunya uthamaki wake na Daudi aririre maithori maingi muno na ni hwacokire ona arira maithori maya niho Ngai arutire wira wa supernatural collide na natural yari kyo collide niho akorire kimwana giake githi uguo kienda kuoya uthamaki athire kihata kibunda-ini ndikane bunda kana barathi kuririkana wega kiahatire muti iguru ahata muti iguru ageitwo ni muti akihangi iguru agikua Ngai akiuriria Daudi ona na nikio rimwe nituga maita maingi kirathimo ithe wa mwana ni aheo gitio tondu ti mutumia urathimanaga ni ithe urathimanaga urakora murio akigeria kuribel against the father ukoragwo ri ugwati munene muno ona he ciugo ithe-ini wa ithimo 19 kamuhari ga 13 karauga mwana mukigu ni mwana ngiko hari ithe mwana mukigu kana mwana mukigu ni mwana ngiko hari ithe na mutumia wa haro ahana ta mai maratata ategutigithiria mutumia wa haro ahana ta mai maratata na matiratigithiria yo ni thimo 19 verse 13 tareke tsoke hariri bishop na gitio kinene muthuri na mutumia ni mahitania na of course gutikire na thayu ni mahitanitie gutire na thayu no wagiririe kwanjiriria gucokia thayu no wagiririe kwanjiriria gucokia thayu da wanjagia atia gucokio riria urite ene thayu ri ni warikia kuona guku gutire thayu ri no thayu no waga thiini wa mucii andu hakinyaga ona ta mundu geciria uria thayu tondu kiugo kia Ngai kirauga tucarie thayu nginya kuthingata thayu tucarie nginya kuthingata tondu riri no korwo we mwenyewe wigirwo mutingo ni getho kinyange ukohota atia kurira warikia kuona kwi maundu ma ku avoid na kwi maundu mangikurehereria thina makureherere giconoko gitari kiega tondu tariu ri niguo ni mwakingira mbara-ini iyo no utari wina rwake ri ndiatagagwo ni runyaki ahekwira no ukore mutumia no agutha ni undu wa marakara ukore no amuraga ndaike wengi wiha winjera-ini citu ni urona macio ni marakara ni hari njira nyingi muno cia kweheria marakara tondu andu aingi maturaga na bitterness ino ni njuru muno na mandiko-ini woko gakora bitterness na ni kindu kiuru muno na thina ringi muingi ona ringi mathina maria tukoragwo namo ni ithuĩ twirehagiriria tondu we ni ciana ciaku ciarite no ugakoraga thiini wa mucii ni ugayanitie ciana ati ici cietagwo na gwitu na ici cietagwo na guku no ukariga no ciana ici ri no ciarite tondu na imwe ku na kiugaga ritwa timbukio kana tiguo na gutire wanda na wa mugongo gutire mwana na ria no kangini ukoraga ona tucoka hu hari aciari ugakora muciari ri mundu ri wina mbeca mwana kero wina mbeca kana mwirutire wina mbeca ri ni aroneka ta aratugirio muno aya angi makaiguaga ona matingirehe thayo ku makonaga ringi mundu ni ndari arakiona wira kana ni tubeca twake ni tunini ukoraga uri wina mbia taratugirio muno gukira ari angi undu ucio karehe ngucanio gatagati ga ciana riu reheria ciari ciana riu ni iria ciaranirwo hamwe macio makome mahitia manene muno wakoraga we wita muciari ni urendereria he mwana urenda gukira ciana iria ingi na ciana ici ni ciaku ciothe na nikio
kibindi giki nĩ kĩega mũno, atarani ũrĩa ũrehaga nĩ atarani ega mũno. We wĩta mũciari, ciana ici nĩ ciaku, wagĩrĩire wokĩra rũcinĩ, each morning wokĩra, yani aragia kĩrathimo, aragia peace we ciana ciaku warĩkia gũkĩra, ukauga peace of God, thayũ wa Ngai reke ũgĩe na ciana ciakwa. When you are walking, ona rĩo ũrateng'era nginya kitchen yaku, rĩo ũrathiĩ riko rĩaku rĩ, reke korwo nĩ gospel of peace, reke korwo atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, ũka release peace thĩinĩ wa ciana ciaku o harĩ ũmwe wao, na ũgacoka ũkamakunĩka na kĩndũ gĩtagwo demon proof. Demon proof nĩ ũkageria kũmakunĩka, daimono itikae kũingĩra gwĩ ciana ciaku. Ona Ayubu nĩ ahoyagĩra ciana ciake na agacirutĩra magongona. Ĩyo spiritual protection. Ukageria gũkunĩka ciana ciaku na ũgatiga kwendereria mwana ona ũmwe. Ona korwo rĩngĩ hihi atuĩtwo thoguo, ona gũtua thoguo na ti ũhoro kana mũrũ wa nyũkwa ũrĩa wendete mũno. Ona ũyũ ũngĩ ndũĩ rũciũ agatuĩka ũ. Yes. Ndũĩ agatuĩka ũ. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo, ũrora ũrĩa ciana ciathiaga thĩinĩ wa maandĩko, ũgakora Kaini na Habili, ũgakora Ismail na Isaac, ũgakora mũndũ ũgwĩtwo Esau na Jakubu na maciaranĩirwo me hamwe. Ũgakora nyina arenda Jakubu, ithe nake arenda Esau, tondũ Esau nĩwe mũkũrũ. Na ũngĩrora wega nĩ ũkuona ndagĩka ya mũthia ũrĩa gwathire, Jakubu arĩkia kũra athiĩ kwa Labani, acoka tondũ nĩ agĩcoka no tonga mũnene. Ndagĩka ya mũthia ũgakoraga nginya mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ndagĩthire Mithiri, akuĩra kuo matiakĩmũrehire mamũthike. Moka kũmũthika rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Esau nĩ agiririe. No menye Jakubu ndarĩ kĩndũ agaire. No menye ũtonga wothe wa Ibrahimu, ũtonga wothe wa Jakubu, ũtonga wothe wathira na mũndũ ũgwĩtwo Esau. Tondũ Jakubu nĩ agĩũkĩte na indo ciake, ũrĩa nĩwe woire ũtonga ũrĩa warĩ mũnene. Na ũgacoka ũkona kĩhĩ kĩmwe kĩa ũrĩa, rĩu Jakubu aroka gũthikwo tu harĩa athikĩte Mũkarakeli. Ndona nake nĩ aerĩ mahikĩtio marĩ. Ngiuga nĩwe wagaire ũrigithathi kana ĩyo yarĩ kĩ? Ĩyo birthright nĩ kĩrathimo. No ũrĩa nake nĩ acokire erirwo nginya hĩndĩ ũkeruta kĩrĩa icokire wĩkĩrĩtwo rĩ, rĩo keruta nĩguo ithe amwĩrire. Rĩu we wĩũmie, kĩrathimo nĩ gĩathiĩ na Jakubu nginya hĩndĩ ũkeruta icoki rĩu. No nona nyina no araruta wĩra ũyũ wa kũgayũkania ciana. Ndagĩka ya mũthia gũka harĩa athikĩte mũka rĩ, harĩa agĩrĩire gũthikwo kaburi cia ithe rĩ, Esau akĩgiria. Agiria nĩho hacomokire kĩhĩ kĩmwe gĩetagwo Hushim, nĩ ka grandson ya Jakubu, na ndaragia. Akĩũria nĩkĩ baba nĩ agirie gũthikwo, nĩkĩ hetwo marũa mandĩkanĩire na twatigĩtwo Mithiri. Kĩmwana kĩoire rũhiũ. No menya mũthuri mũkũrũ ũguo no magakorwo Esau arĩ na mĩaka almost 147. Kĩoire rũhiũ ĩkĩmũrenga ngingo. Esau nĩ kũragwo oragirwo? Oragirwo nĩ grandson ya Jakubu, akĩrengwo mũtwe ũkĩgaragara nginya kaburi-inĩ, na Jakubu agĩthikwo hau. Unaona? Jakubu akuire mbere ya Esau? No mathikirwo mũthenya ũmwe. Mathikirwo mũthenya ũmwe tondũ Esau we mwenye nĩ agiria. Nakĩo kĩmwana ĩkoria nĩ atĩa kũrathiĩ. Mati maũndũ mũngĩona nĩ research ndũngĩmona Bible-inĩ. Rĩu kĩmwana kĩtaragia gĩetagwo Hushim, the son of Dan. Dan arĩ mwana wa Jakubu. Rĩu rĩ nĩagiririo nginya thikwo. Nĩ mũrona rĩu ũrĩa gũthiaga ũgakora rĩngĩ ũũ nĩ thĩinĩ wa family, ũũ nĩ oire indo imwe, ũũ nĩ arũgirie arĩa angĩ, ũgakoraga na rĩngĩ mũciari nĩ arendereria. No maita maingĩ marehagwo rĩngĩ gũkũringana nĩkĩ kĩratũma mwana endwo. To rĩngĩ mwana no akorwo mĩtugo yake nĩ thira mũno, nĩ agire mũciari mũgia. No rĩngĩ maita maingĩ ũgagĩkoraga rĩ, na rĩu rĩngĩ ũũ nĩ ara-appreciatwo, ũũ ndara-appreciatwo tondũ ũyũ nĩ arĩ, ũyũ ndarĩ. Rĩu kaingĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ gĩkũyũ kĩkiuga mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Ũgakora ũguo nĩ icigo ciaku ndĩrongerera. Ũgakora mwana ũrĩa ũratungata wega onaga tarĩ kwendererwo, aya angĩ monaga tarĩ kwendererwo arendererwo. Ũrĩa ũratungata aciari ake wega ũramarora wega rĩ, makona tarĩ kwendererwo na makaiga atĩ arenda gũgatigĩrwo indo. Nĩ kũrĩ problem ya competition. Still nĩ kũrĩ mageragia gũcompete na ũyũ ũngĩ makageria gũcindana na ũiru ũkĩrĩ oho, na rĩngĩ hihi ũgagĩkora niko attention, ũgakora hena ũrĩa ũraheo attention gũkĩra arĩa angĩ. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ahikĩtie airĩtu erĩ a nyina ũmwe, hena Lea na hena Rachel. Rachel agacoka aciara ciana igĩrĩ,
Joseph Rea ciarire cigana ari na ciana no ndu mundu ari na bado ciothe ciarĩ 12 no mundu ena mwiritu wake wa wira bado nacio bado ciarĩ ciana cia Jakubu atatiga Jakubu rĩ ahikia Rakeli rĩ na ahikia Lea rĩ hari ona atumia angĩ arĩ nao mamuciaragira airitu ocio awira mundu ahikagia mwiritu na meidi no cio maciarire ciana icio ciroka 12 rĩu no Rakeli rĩ aciarirwo ciana igĩrĩ acoka agĩkatia agĩkua agĩciara Benjamin no ukona ningĩ Jakubu nĩ arenda ciana ici igĩrĩ to nĩendete u Rakeli nĩendete Rakel no na rĩu thĩna ũcio rĩ ũkarehe conflict thĩinĩ wa mũciĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrendereria ukira ki ruta muciari gweka atia ukota gutua matua atia nigetha riri ndukoneke ta urenda gasha ukamena kaigo wa nyina problem icoka kurehe repercussion later taru ngirora Esau na Jacob ugakoraga ni mihiriga iri rarwa uria ni muhiriga wa Israel na wa Edomite ugakora ni mararwa niki ni undu wa kiria kiahandirwo ugakora kindu kiahandirwo ugakora taru no ngirora Juthufu endwo ningiri endwo muno endona ara mamukirira niki ni brothers yake nio mamwendirie kiria thina ucio rehagwo ni undu wa gukora mundu ni arendereria mwena umwe riu iyo igapika fight haya inde muiriti ingihika kundu nyone nyina wa muthuri wako kana nyaciara wako daraniukia daranyenda ni nyendete muthuri wako na twi ndugu no ngona muthuri wa mami muciari wa muthuri wako ari daranyenda kana sister ciake iritari hiku ikaraga kuu ri stirenda kunyona ruheni ni ndi mundu wa thayu na ndi mundu wa kwenda guthondeka mucii uhoro ucio ukoragwo thiini wa Mika 7 itoe ni kamuhari kariku Mika 7 uhoro ucio ukoragwo Mika 7 na thina ucio ri thina ucio nduri hindi ukaga thiini wa kihiko ucio ndukaga tene tondu irauga mwana wa kihi endetwo ni nyina nake muiritu ni ithe nyaciarari ndari hindi angiendwo guku ugo ndari hindi angiendwo ona kungithia atia no thina wothe ukagira riri kwa kurumirirwo ria maandiko marauga tondu ngithoma maandiko ri thiini wa kiambiriria ri yugaga atiriri mundurume ri ni agatiga ithe na nyina ugo yaragia uhoro wa mundurume ni agatiga ithe na nyina nigetha mathie magwatanio na mutumia wake matuike kindu kimwe ugo mundurume no wage ne thiini wa Mika 7 kamwariga 6 ino yakwa ni ya kiria ina ya githungu no hena ya githweri kwa maana mwana humwaibisha babaye binti huondoka ashindane na mamaye na mwanamke aliyeolewa hushindana na maviae thucia mundu no uria wi nyumba yaku ate tatagana gikuyu tondu ni no understand ngororere rigera Biblia ya gikuyu iyo okiroraga ndero ngogejene muthuri ogwitwo Mike Kifisho rajira no amwe na Mike Kifisho ni muthuri wa kanitha na akoragwo kuria kundu gitagwo gakindu ona kuria gakindu kuria mwana wa mukurwa-ini ndamwona na Nixon wa ndugere kuria Kidaruma nake ne kundu waririkana tageithia yakigeithike wahakinya irauga atiriri ni gukorwo muriu ni agite gutia ithe nake muiritu akaremera nyina onake mutumia wa muriu akaremera nyaciara we mwanyita thu cia mundu igatuika andu a nyumba yake mwene waigua riu mwanake korainio muiritu wana ithe nyaciara uyu waciarwo muka ndagendwo guku riu kindu kiria kibata muno ni mundu eke atiriri to muhaka wikare gwa thoguo umagara tondu Biblia irauga mundurume ne agatiga ithe na nyina mutumia kogwo jeheria mutumia yakwa kuu mweherie aikone ni umwendete na ni akwendete ri ungihota wone guku ni kuonguira irauma ri ndumagare uthi ugacarie tondu maikarania hau no marihitania ini haya cia tukirikiriria ri na ndio ngagire ngene ciko wangure kuma ekure kwa riri kwa deputy president kwa kindiki sina protocol na Reverend Githaiga kanjira geithia man of God ni muracira horo wega muno wa micii ni ndu wa thayo micii-ini mundu gitundo kama wala neti na karanjira atiriri
I believe home is the place where someone gets peace of mind and relaxation. Nĩ wega andũ gũikarania na thayũ kũrĩa mũciĩ. Thayũ wĩna bata mũno. Thayũ wĩ bata na thayũ thĩinĩ wa kĩhiko kana mĩciĩ kũu nĩ kuohagĩrĩria gũthiĩ gũtapu thayũ. No rĩu ũrĩkora andũ arĩa kũrĩa ũtangĩonera thayũ thikũ ici nĩ kwanyu. Ũgĩkoraga mũndũ araigua iganĩire ena gũkũ nja na andũ arĩa angĩ gũkĩra kwao tondũ kwao rĩngĩ nĩ araga thayũ. Nduona kwĩ maũndũ maingĩ mũno wakora mũndũ nĩ arathimĩtwo na warathimwo aya angĩ magagũtuma ũthũ. Wakorwo wĩna kibali Ngai nĩ akũhete favor ũgakora aya angĩ magĩkũiguĩra ũru na favor yaku ona ũngĩrora favor ya Joseph uti mũndũ ũngĩhota gũgũtunya. He kiugo ndona haha gĩthini wa Jakubu 2:9 ga 9 irauga atĩrĩrĩ ukiwapendelea watu wafanya dhambi. Ũngĩendereria mũndũ ũmwe nĩ kwĩhia ũrehia na watho rĩ nĩ ũregete. Ona Ngai rĩ thĩinĩ wa Roma 2:11 rĩ ĩraria Ngai wenda koragwo na partiality. Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ igananagia ciana nĩ ciaku cirathime okorwo nĩ gũcirathima tondũ nĩ ciaku na ũndũ ũcio nĩ mwega ũkĩrathima ciana ciaku. No wageithia nĩ mũndũ gwĩtwo Waniga wa Kerie aranjĩra nĩ akena mũno nĩ tũgũciraga very informative na very moderate way. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo rĩrĩ Kĩgo wa Gacini kũrĩa Mũrũka Kandara aranjĩra atĩrĩrĩ very nice topic ĩno nĩ twamĩrehe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ ngĩmena nĩ magĩte thayũ mĩciĩ na he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ good morning ĩyo program nĩ njega mũno ngeithiria Bishop Nizita Maina overseer former chairman wa PCMF kũrĩa Kasarani na ũgeithirie Bishop Gasha kindly. Ndageithĩka. Ũgeithirie mũndũ wĩtagwo Maina overseer kũrĩa Garden Estate. Ndageithĩka. Haya reke tũrĩkĩrĩrie mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Mũndũ angĩenda gũkuona tondũ nĩ wanjire nĩ wonaga andũ for free nĩ njĩ ndĩrĩhagia nĩkĩo ndĩrakũhe namba nĩkĩo ndĩtikĩrehe namba kuona andũ for free ũmonaga rĩ na thaa cigana. Rĩu niĩ nyonekaga Thursdays ũngĩũka nĩ ũkũngora kuma thaa 2 nginya thaa 10 ndindaga hau kanitha-inĩ kanitha wĩ Outer Ring Pioneer Estate na turiganĩtie na betũro ya Toto kanitha ũhutĩtie Outer Ring Road. Rĩu hau nĩho ngoragwo na ũngĩũka mũthenya ũcio ndũngĩnjaga nĩ gũkũhe counseling nĩ gũgũteithia at the same time ngorwo ndĩ professional mediator accredited wa igoti maũndũ maya mothe twĩnamo manu ndĩrenda gũthoma manu nĩ kũnyiria gacĩra kau ga gũthoma ũhoro cia mediation. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ it is true Esau was killed by Hushim the grandson of Jacob. This story is found in Midrashic and Talmudic literature rather than in the Bible itself. Wata kona mũndũ agĩthiĩ gũcaria atĩ hau ugire atĩ Hushim nĩwe woragire Esau na nĩkamũrio nĩ kaguka ka Jacob kandĩkĩtwo ha Bible-inĩ etagwo the book of Yashil. The book of Yashil nĩ ũkora maũndũ macio. Mathaa maitũ nĩ mathira he namba yaku ya thimũ. Rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0735 51 81 66 0735 51 81 66. Thank you mũno. Ũngĩhũra nĩ ũkũnyita Ngai amũrathime na ndakena mũno ona nĩ kũhe kamweke gaka. Asante na nĩ ndĩrĩ mwĩtaga maita maingĩ mũrĩ andũ aingĩ tarĩu nderwo mũthĩ ndathoma kĩndũ kĩnene mũno ũnĩ mso wa free area kũrĩa Naikuru anjĩra Ngai atũhe ũgĩ matondũ kĩrĩa tũraga mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri rĩ nĩ tũraga ũgĩ wa gwĩka maũndũ na gwĩka maũndũ reke tũrĩkĩrie hau na ndona mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ ndikwenda Mũguro Graphics kabogwo watuhekĩrĩra tondũ rĩu nĩndĩreciria gwetha mũirĩtu ũrĩa ingĩhikia Njoroge nĩ twakena mũno mwĩkuo mũno nĩ mũrarĩega nĩ Veronica Wanjiru na Victor Mainaiga. Mĩciĩ nĩ ndogo gũtirĩ ũndũ gũtarĩ gatithio na gũtirĩ kũndũ na gũtirĩ na thayũ mĩciĩ ũcio nĩ mathondekera nginya kũgerera harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV. Harĩ nĩ ha arĩa othe maharagĩria tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ na mũruna wakwa gwĩtwo Kamau tũgakwĩra ũgĩe na mũthenya mwega na ngenda twĩnane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Kĩrĩa kĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩti Ndia Wega.